worship you. Thank you, Lord. Dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, Baba ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hallelujah, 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 hallelujah.
Yakoboshoro ageida goteo. Tuagotea na tuagodada yagaito. Oh, wepona na wane legaito. Nuakia beleria ona kelelo Jehova. Gotirio Yohana tawe gai. Gotirio Yohana tawe Jehova. Teha tokenyi habele yakugaito. Tokiga tene wagele gai. Shelebo kana la baya zekelebo. Tolaiga de wagele gai. Ewa gotea lo shinelo lo gai. Twabalalia moko maitona kolewe gai. Tokiga no wagele gotirio Yohana tawe. We worship your King of all glory. Epona gai. Hey, bashelelebo kana la. We worship you, King of all glory. We adore you, God. Yeah. Oh, Jehovah. Yeah. Until you get not Obiwa igolona de etwago dadaya Obiwa ku otigaiga nanio nake muhulo waliowa kaiwe Obiwa igolona de etwago dadaya Obiwa ku otigaiga nanio nake muhulo walio We worship you, Jesus. We magnify your holy name. Oh God, you are wonderful. God, you are mighty. We worship you, God, in heaven. You are worthy. Oh, hallelujah. We worship you.
you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We more than eagle of a more than sure shakano the quite gana kumbone na shama wekaga we more than eagle of a more than we more than eagle of a Okelia me homo melo okeloko okinyidia magolo makwa kole ago kidelu oleidi moyo wakwa nyekinedu Okelia mole danata lelio Okelia me homo okeloko okinyidia magolo makwa kole kidelu oleidi moyo wakwa nyekinedu emakelia mole danata we worship you, God. You are above all, Jesus. We more than Igoloria, more than Guy. Neri Antonetta Toka Daina Wagay Kalogeke. Gaine to Akogada. Gaine to Agotea. Gaine to Akonanahia. The Toigare more than Igoloria, more than Guy. Togia Hokiri Adoi Togere Godila. Togia Hokiri Alata Togere Godila. Togia Hokira Polori Togere Godila. Guy, we're more than family in the seat. We're more than Biashara in the seat, Guy. We're more than Jehovah. We're more than Polori Divito. The Togotea Guy. We worship you, God. The Togotea Guy. Oh, Jesus, you're the most high God. The Togotea Guy. Go Galina. That's why I'm telling you, hallelujah. That's why I'm hallelujah. Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Hatuwezi tukamaliza hiyo ibada ya maombi kama hatujaombea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Netwokire haha January kigogona-inĩ kĩa Ngai na tukira Ngai atware ciana citũ mathukuru acimenyerere na nginya muthenya wa ũmũthĩ netũraigua ciana nyingĩ ikwĩrĩire na kũu mathukuru-inĩ ciana ikagĩa na accident no nĩ Ngai witũ nĩ amenyereire ciana citũ. Bwana Yesu asifiwe. Nenda tuwe moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ wega, we wĩ Ngai wa ngai ciothe, we ũmenyereire ciana citũ, we ũmanyitĩrĩire ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũgũtũteithia ũrĩa tũgũikarania nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nataka uende mbele za Bwana, ambie Bwana ni asante kwa sababu umelinda watoto wetu, umekuwa pamoja na watoto wetu, umewashikilia Jehova, umekuwa Mungu pamoja nasi in the mighty name of Jesus. Letwago dada ya Ngai, letwako na ya muthamaki, letwauga wewe Ngai hamwe na indwe, letwago dada ya munene wa ndene, letwauga ni wega Ngai, we ũmenyereire ciana citũ, we ũmanyitĩte Ngai, we ũmahithĩte mathagu-inĩ maku Ngai, we ũmahithĩte hitho-inĩ waku ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twoka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai, nĩ wega mũthamaki, amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesu. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration in the mighty name of Jesus. We thank you. Netwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩtwakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩtũkuonete thĩinĩ wa maũndũ maingĩ Ngai, nĩtũkuonete ũgĩtũhotanĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa 10 Ngai, Sunday nĩ ya mũico mweri-inĩ ũyũ Ngai, nĩtwoka gũkwĩra nĩ wega, amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwahoya wega waku na ũtugi waku Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ na wĩikaranie hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie mahinda marĩ mothe in the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmĩneana moko-inĩ maku Ngai, tũterebe ũrĩa ũkwenda Ngai, tũtware ũrĩa ũkwenda Mwathani, arĩa othe megũtungata monekanĩre tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrathime tũrĩ ithuothe ta kanitha nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Rĩrĩa Jesu roho rwega. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri mazuri.
Hallelujah. Hallelujah. Nenda gaidia mondo sioge. Mwera karibu second service. Karibu second service. Hallelujah. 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 Ainuriwe Bwana wa mabwana, inuriwe ametenda mema. Ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe ametenda mema. Ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe ametenda mema. Ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe ametenda mema. Ainuriwe Mungu siyeshindwa, ainuriwe ametenda mema. Ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe ametenda mema. Pewa sifa Mungu siyeshindwa, ainuriwe ametenda mema. Ni
niwe muno ore ore abateyo ne muno ewe wa motirera gethi wa moheire mwana Samuel noina direra gethi diokenete direra gethi diokenete ukaja murekora yakwa direra gethi diokenete waka shangwe na migelega
ya Yesu. Elie baba dora na ridoniada. Na wajona utigwereda. Wali Yesu ya beigoni. Usoke otige siposia. Doina direra que vivió kenete. Direra que vivió kenete. Usa ya mora koroya. Guagai. Direra que vivió kenete. Wapishangwa na bigalaga. Ego tire tera kayo takigera. Kakoga yora mokweo. Ruai nena gekeno ineno ke. Bonete mudira weke liga wanyite ire mai yo no makenika ide doto mire hurure ole Maria kwengara na karo ekawa mwelira esidoni kwa motumia wakiwa weka shambana vigalega aya shambana vigalega kwa Hallelujah. Hallelujah. Tutikae goikarabe. Hallelujah. Okorobe hau. Na we wa kepsia ni ureka exam. Muthenya wa umuthi kana form 4 na twe nyumba-ini ya Ngai, karibuni sana hapa mbele. Wale wanafanya mitihani kuanzia kesho. Wale watu wa kepsia grade 6, kama uko hapo na wewe ni wa grade 6, kujeni hapa, tunataka kuombewa na wa bishop. Kama uko hapo the form 4 na wazazi wao, ukija hapa mpaka na wazazi wenyu. Kama wewe mko mzazi na uko na mtoto wa kepsia, uko na mtoto wa form 4, maybe yako boarding au hayuko hapa, wacha tukuje hapa mbele. Hallelujah. Mushiari mwana wako nano kwe boarding kana ndathomagira haha na ni uramenya ni areka kigeranio, nitoke haha mbere aciari ciana cia kepsia, that is grade 6, grade 6. Hallelujah. Watu wa kepsia grade 6 na form 4. Hallelujah. Hallelujah. Sigawa le mwana wako kendo Hallelujah. Wewe ukaha mbele, ngina mbele na kuhoera mwana wako. Nyinyi watoto jiombeeni, Mungu awasaidie na ili mkumbuke kila kitu, kila yote ambayo mmesoma katika jina la Yesu. Siga otire sigawa tarageria natere bone mekekaga ikwano newega. Karibu pastor. Leketoi Mwathani owe ore gitine giaku kia onene otororagia na ritho riaku ria tha Mwathani
Baba wito ore igoro muno makiria na ithuĩ tũrĩ thĩ wa makinya maku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaroria ngoro citũ na kũrĩ we. We wĩiguaga tũkĩaria na mĩheehũ, we wĩiguaga tũkĩaria na mũgambo mũnene. Nĩ twambata kĩrĩma-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na mbegũ iria ũtũhete Mwathani, na nĩgetha tũcirĩmĩre, na nĩgetha Ngai witũ ciakũra igĩe na matunda. Nĩ tũrĩ na ciana cirĩ mbere itũ Mwathani, aya nĩ aciari erĩ wanyitithanirie, na nĩgetha mbegũ ĩno ĩtuĩke ya kuonekana. Na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho harĩ mbegũ cia kĩgongona gĩkĩ. Marathime monekanĩre, ũmatũrie wega-inĩ waku Ngai, magĩendagwo nĩ andũ na makĩendagwo nĩ Ngai. Nĩ twakwĩra mũthamaki wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ihinda rĩrĩ ciana ihingĩte cukuru, Mwathani nĩ twagũthaitha, we wĩirigagĩra mĩena na yumaga rũhuho. Nĩ twakaga ciana ici na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Mwathani maikare kĩruru-inĩ gĩaku, maikare wega-inĩ waku, naguo roho wothe mũru Mwathani umaga ciana thutha, nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa manĩtwo arata na ti arata, nĩgetha mahenereria ciana ici Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa kũmairigĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga. Thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrotũre mairigĩire kuma ihinda rĩrĩ Ngai nginya matukũ megũka. Nayo mĩguĩ yothe ya ũũru yanathiũrũrũke merekeire, nĩyo twahũndũra rĩu na ũndũ wa hinya waku, na ũndũ wa hinya ũrĩa ũtũhete kũhĩtũkĩra maandĩko-inĩ makaiga atĩrĩrĩ, we have the power and authority. So today, oh God, nĩ twandĩkire gũtirĩ ũru ona ũmwe ũkuma ciana ici thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, na tondũ twĩrĩte tũgwĩta nĩ ũkũigua, tũringaringe mũrango nĩ ũgũtũhingũrĩra. Nĩkĩo mũthamaki twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, twĩgũthaitha nĩ ũndũ wa ciana ici. Nĩ ciarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwana wothe Mwathani, baba witũ wĩkĩirwo igongona atĩ ũyũ ndegũthoma, na ithuĩ nĩ twaiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũthoma na nĩ ekũrĩkia, na nyina nĩ akona maciaro thĩinĩ wa mwana-inĩ ũcio Ngai. Nĩkĩo twagũkaĩra, tũrĩ rungu-inĩ rwa maguta maku Ngai, rwa ndungata yaku mũthamaki mwega, ũrĩa wonire nĩ wega ũmũnengere mũthĩgi, na nĩgetha atuĩke wa gũcokereria ngoro ici. Nĩkĩo mũthamaki acihĩtĩte mĩena na yumaga rũhuho, nĩgetha moke gĩthima-inĩ gĩkĩ Mwathani maiguage uge waku, na kũwĩnyihĩria na kũwathĩkĩra, onake ũmũririkane. Nĩ tondũ wĩ Ngai twetia hinya maita hinya, o ta ũrĩa waneaga ndungata yaku Musa. Mwathani rĩrĩa nogoka mwĩkĩra hinya, ririkana ndungata yaku acokanĩirie mbegũ ici Ngai, ituĩke maciaro nyũmba-inĩ ĩno, ituĩke ahunjia, ituĩke mapresidenti. Ũguo na ithuĩ nĩ twetĩkanĩria atĩ nĩ ũgwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Barikiweni. Twanĩrĩra twauga nĩ mũkũhĩtũka igeranio cianyu na nĩ mũgũtorania andũ arĩa ciana cia kanitha ũyũ. You be the hand and not the tail, you be above and not beneath, in the mighty name of Jesus. Tũgoka gũ celebrate ũrĩa mweka nĩ tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Tũhũrĩre our praise team rohe magĩthiĩ gũikara thĩ. Hallelujah. Njĩtagwo Mercy wa Chance. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa, nĩ ahonoketie na ndĩratongoria ndĩ mũhonoku, ndĩ maguta-inĩ ma ndungata ya Ngai. Karibu sana our bishop, our papa. We respect you, we love you, na nĩ tũrakena twĩrungu rwa maguta maku, na Ngai nĩ aragũtwara kũraihu. Tũhũrĩre our bishop, our papa rweka Bishop Muthe. We honor you, we thank you nĩ gũkorwo wĩ our bishop. Ngai akũrathime. Nĩ tũmũhũrĩra rũhĩ rwega nake. Tuhore our clergy mariote, tuwapigie makofi mazuri. Karibuni sana our injilisti wote. Tumahore roho rwega
na our leaders. Tũhũrĩre our leaders rũhĩ rwega. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno, nawe wĩikarĩte thĩ hau wĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ nĩũkire. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩũkire. Ngai atũrathime nĩ tondũ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũgoce Mwathani na tũmwĩre nĩagĩrĩire. Nĩndamũnyita ũgeni inyuothe gũkũ tũrĩ nĩ Priesthood Fellowship na twĩ rungu ndungata ya Ngai, our bishop, his eminent Dr. Bishop JJ. Koguo korwo wĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũgũthiĩ ũkiugaga uma Priesthood kwa JJ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ tondũ wa maũndũ mega. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwĩka, koguo nĩ tũkũgeria gũteng'eria mathaa maitũ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ndĩra gũkũharĩrĩria nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo na offering. Okorwo nĩ ũracokia ngatho wĩna kaũndũ ũrenda kwĩra Ngai, ũkuoya bahasha ĩno. Koguo acio ũcio wĩ hakuhĩ nawe mwĩre akũhe bahasha ĩno tondũ nĩ ũrenda kwĩra Ngai kaũndũ. Na angĩkorwo wĩna tithe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ mega, Ngai nĩ akũrathimĩte, we nĩ akũhete kĩndũ ũgwĩkĩra bahasha ĩno ya blue. Etia acio ũcio wĩ hau hakuhĩ nawe bahasha ĩno ya blue na nĩgetha wĩkĩre your tithe. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũrũgamaga na kĩoneki kĩa our bishop na nĩgetha nĩ ũndũ wa kũrĩha the bills cia kanitha ũyũ na nĩgetha kanitha witũ ũrũgame wega. Nĩ tũkoragwo na bahasha ĩno ya pink ya partners. Na angĩkorwo ndũrĩ partner, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwega mũno, aria na acio ũcio wĩ hau ũrathiĩ na nĩ mekĩrĩte uniform, ũmwĩre onawe nĩ kwenda gũtuĩka partner. Ĩno nĩyo bahasha itũ ya partner na Ngai atũrathime mũno makĩria nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Thĩinĩ wa kanitha witũ tũkoragwo na ikundi ithatũ. Nĩ tũrĩ gĩkundi gĩa athuri gĩtagwo Gideon. Koguo okorwo wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na ndũingĩrĩte gĩkundi kĩa Gideon, nĩ ũkuona our chairman harĩa na nĩ egũkwandĩka ũingĩre thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Gideon. Na gĩkorwo wĩ mũtumia na ndũrĩ waingĩra gĩkundi kĩa Debolas, our chairman haha. Koguo we no kwĩyandĩkithia nĩgetha ũtuĩke one of us thĩinĩ wa Debolas. Aiko wĩ mũtumia either nĩ mũhiku kana ti mũhiku, gĩkundi kĩu nĩ gĩkwagĩrĩire mũno makĩria. We have Steve ũrĩa ũkoragwo atũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa youth. Aiko wĩ mũyuthi na ndũrĩ wĩyandĩkithia, Steve onake harĩa nĩ egũkwandĩka thĩinĩ wa youth nĩgetha wĩingĩre gĩkundi kĩa youth. Na ndũkaugage atĩ we wa praise team na ndũrĩ thĩinĩ wa Deborah, ndũrĩ Gideon-inĩ na ndũrĩ youth-inĩ. Kindly reke ithuothe twĩyandĩkithie ikundi-inĩ icio representative na nĩgetha kaũndũ kangĩkũhanĩkĩra ĩgũkorwo karĩ kaũndũ kega mũno gaku gakũmenyeka nĩ our leaders na Ngai nĩ egũtũrathima mũno makĩria. So Ngai witũ atũrathime mũno nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwega. Na before tũkĩte kuoya offering na ndĩreciria Njoro nĩ ũgũtũranĩra our fellowships thĩinĩ wa screen. Thĩinĩ wa Tuesday tũkoragwo na Debolas, Wednesday tũkoragwo na Gethsemane experience. Koguo korwo nĩ ũkorwo wĩ within na Wednesday no woneke ũka gũkũ nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa magegania mũno. Thursday tũkoragwo na youth fellowship, ũka. Saturday nĩ tũkoragwo na andũ arĩa matũthambagĩria kanitha. Angĩkorwo nawe no ũjoin gĩkundi o gĩothe na nĩ ũkũrathimwo mũno. Maũndũ macio mangĩ wacha tũlaniwe na Ngai thĩinĩ wa screen na Ngai nĩ egũtũrathima. Mũthenya wa Sunday all Gideons nĩ magacemania na ti ũmũthĩ afternoon, Sunday afternoon mweri 3. Koguo korwo wĩ hau wĩ Gideon na kwĩna ũngĩ mũ Gideon na nĩ ũrona ndarĩ kuo, mwĩre Sunday twarĩkia gĩthomo nĩ tũgatigwo na nĩgetha mũgakĩaranĩria na mũtongoria wanyu. Ndenda gwĩta Steve Wahito na nĩgetha atũhe presentation na Ngai nĩ egũtũrathima. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndĩmũinĩre rwĩmbo rwĩragwo Ngai witũ nĩ okire, and this is after maũndũ maingĩ kũgera DJ Njoro. Yes, DJ Njoro tuga Ngai witũ nĩ okire atĩ kwĩ maũndũ twanagerera na rĩmwe tũkaigua ta tũngĩũrwo nĩ hinya, no ũmũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩ okire na agĩcenjia mĩtũrĩre itũ. Ũngĩka rũĩyo kanini no ũkene. Hallelujah. Kwĩ maũndũ maingĩ ithuĩ tũnagerera, tũkoragia Ngai witũ
muthio yokai bitone okire aya mona gabeto takarashera ayo muthio yokai bitone okire agecenjia muturire ucio wa mathina umuthio yo magwetaga murathime agwetaga murathime umuthio yo nimonete hinyerelekete muno na makona muturire waku twatangĩcenjia no muthio yo tigwo twari Ngai kwere waithire kĩrĩro gitũ agĩcenjia marĩtwa ithuĩ twahetwo akĩhumbĩra thĩna waihũrĩte gwitũ arĩa monaga weto takagacĩra nayo mũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩokire agĩcenjia mũtũrĩre ũcio wa mathĩna nĩguo mũthĩ ũyũ magwĩtaga mũrathime nyũrũrĩtio nĩ Penina nĩgũtũra mĩaka mĩingĩ tarĩ mwana ũcio ndwagiririe wĩho kamũrathima agĩtiga gwĩtwo thato kĩmũhe mwana arĩa monaga weto takagacĩra nayo mũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩokire agĩcenjia mũtũrĩre ũcio wa mathĩna nĩguo mũthĩ ũyũ magwĩtaga mũrathime Hallelujah. Umuthi uyu magwĩtaga mũrathime nĩgũkorwo Ngai nĩacenjirie mũtũrĩre waku na tondũ Ngai we nĩwandirikanire rĩrĩa kũgayanaga na arĩa matarĩ cegũcokia na nyũmba yaku ndikanage nĩgetha ndũrehingĩtie kiugo gĩaku arĩa monaga weto takagacĩra nayo mũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩokire agĩcenjia mũtũrĩre ũcio wa mathĩna nĩguo mũthĩ ũyũ magwĩtaga mũrathime Hallelujah. Ngai tondũ we nĩũkoragwo na hinya gũtirĩ rũgano takoragwo ũrĩ mũndũ tarĩ ũmũthĩ nĩũkoragwo mũigĩire ũcio rwake ũkamũhe kĩrathimo gĩaku arĩa monaga weto takagacĩra nayo mũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩokire agĩcenjia mũtũrĩre ũcio wa mathĩna nĩguo mũthĩ ũyũ magwĩtaga mũrathime arĩa monaga weto takagacĩra nayo mũthĩ ũyũ Ngai witũ nĩokire agĩcenjia mũtũrĩre ũcio wa mathĩna nĩguo mũthĩ ũyũ magwĩtaga mũrathime Hallelujah. Umuthi uyu magwĩtaga mũrathime nĩgũkorwo nĩacenjirie mũtũrĩre waku nĩmonete tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno no ĩndĩ Ngai nĩakũririkanire na agĩcenjia mũtũrĩre waku. Thank you DJ. May God bless you so much. Asanteni sana. tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Ngai akũrathime mũno Steve na gwĩke maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda to give. It is time to give. It is the time to give. Reke tũrũgame na igũrũ. Reke tũrũgame na igũrũ. Now we are going to call our bishop to do it for us today in the name of Jesus. Reke tũrũgame na igũrũ. Thĩinĩ wa bahasha citũ iria ngũmũhete ithatũ tũgũtongoria mũthenya wa bishop and we are very happy. Thank you. Asante. O mwaka Elikana na atumia yake eri Penina na Hana nĩ mambataga o mwaka magakinya kĩrĩma-inĩ kĩarĩ na kĩgongona mathondekete o enyewe ta family tondũ theologians Bishop Muthe Joshua Simon arĩa magĩthomete mũno theology matirĩ mandarĩria na ngũcirwo na
I think Jane is doing those classes. Negoda modwereria hau muno. Matire matwira kana he family ingi cia thia kirima kiu. We only understand this family niyo ya decided kigogona kiu gikorwo gikiao. Maybe I might be theologically wrong, but practically correct. I don't know. Dikwada mukinya hado duke honorable Mutuse namono go substantiate. But in that particular scripture, yugaga omwaka Elikana na tumia ake eri Penina na Hana ne mabataka kirimaine keu kiari na kigogona gietagwo Shilo makarutira igogona hau. Get me very well. Igogona riri marutaga ria family ni muthuri na family yake mamurite ati haha niho omwaka twahatua kigogona gitu. Ndio mugona kumuthararia practically ati kirimaine keu marekia kuruta indo ciao ni hari ngoima iria ciathĩnjagwo ikarĩo ona makaria ngoima ĩyo we na atumia ake na ciana iria ciagĩciarĩtwo nĩ Penina tondũ Hana ndarĩ na ciana marĩkia kũrĩa he nyama iria ciarĩ cia Ngai kana ngoima ĩrĩa yatigagwo ya Ngai ĩrĩa yarĩ ya gũcinwo nginya ĩthire pio na rũa rwayo na mahongo na kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo. Family ĩyo yarĩkia ũguo ĩgaikũrũka kĩrĩma magacoka kwao magetera mawĩko ma Ngai. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ harĩ na andũ erĩ, mũtumia wĩna ciana na mũtumia ũtaciaraga. Ũguo magongona-inĩ maya merĩ makoragwo mũtumia ũrĩa ũciarĩte Penina we nĩ ngatho aracokia nake Hana nĩ mwana arahoya. Gĩgongona-inĩ ũgĩkambata ho tiga gũthĩnio nĩ ũcio ũngĩ kĩrĩa arenda na kĩrĩa araruta. Ruta igongona rĩaku wewe tondũ we nĩ ũyũ ũrehirwo nĩ kĩ na ũgĩrire kĩ. Hangĩũka mũndũ ũracokia ngatho nĩ kũrathimwo na nyũmba na we ũkũhoyaga wĩra ndũkanaconoke kwĩra Ngai niĩ nĩ wĩra ndĩrenda na kĩgongona gĩakwa kiuma gĩa mahoya. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ndũkanatĩre kĩgongona-inĩ ndũkanatĩrĩrie gĩathĩ na ndũkanatĩre kanitha. Maũndũ matatũ. Ndũkanatĩre kĩgongona-inĩ ndũkanatĩrĩrie gĩathĩ na ndũkanatĩre kanitha. Na mathĩna mangĩingĩha ũtindĩkwo mũno ngwĩraga ũkaha kanitha-inĩ ũhakwo maĩ ma baraka kwa maũndũ nĩ makũingĩhĩra mũno. He maũndũ matatũ kana mana mabataranagia gũkorwo kĩgongona-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũruti wa igongona nĩo wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Acio nĩo ithuĩ tũkoragwo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ thĩnji nĩ ithuĩ tũkũruta igongona. Mũndũ wa kerĩ nĩ we ũrarehe kĩgongona. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kĩu ũrarehe kĩgongona na kĩo gĩa kana nĩ kĩgongona kĩu. Ndĩreciria haha twĩna indo ciothe we are complete. Kĩgongona kĩho, agongoni meho, aruti arehia magongona meho na magongona mwĩnamo mĩhuko. No kwĩra Ngai tu atĩ noho hega kĩgongona-inĩ. Inohega, ariga inohega, kĩgongona-inĩ inohega, ona ithuĩ twĩitha, kĩgongona-inĩ inohega. Angĩkorwo wĩ haha nĩ ũrĩ ciana, nĩ ũrĩ mũtumia, nĩ ũrĩ mũthuri, nĩ ũrĩ family, rekei ndĩmũbundithie. Mũhothi ti mũtugo wa ũkristiano. That is not a justification for Christianity. Offering is an attachment between you and the altar. That is the communication. Tondũ warĩkia kũruta matega maku na mĩhothi yaku na ngatho ciaku we nĩ kũinũka ũinũkaga ũgatiga indo icio na nĩkĩo mbũri ĩno ya gũthĩnjwo yathĩnjagwo na ĩgacinwo ĩthire piũ. Otherwise to gũtirĩ igongona nĩ inyuĩ mũngĩakuire nĩ inyuĩ mũngĩarutirwo nĩ inyuĩ mũngĩathĩnjirwo. Na nĩkĩo gũtuĩkaga ona Mwathani okire agĩtwo gatũrũme ka Ngai athĩnjwo handũ ha ndũrũme iria ciathĩnjagwo. Mehia manyu mothe maitũ mothe agĩkua arĩ we harĩa twagĩrĩire gũkua, akĩambwo arĩ we harĩa ithuĩ twagĩrĩire kwambwo, akĩrutwo nguo harĩa ithuĩ twagĩrĩire kũrutwo. Koguo offering is not a Christian justification. It's an attachment between you and the altar. Warĩkia gũthiĩ kĩgongona-inĩ ũcoka waikara thĩ
indo ciaku iria watika kĩgongona-inĩ nĩcio itũraga thĩnjo yaku gatagatĩ gaku na kĩgongona kĩrĩa wĩtĩkĩtie. So when you sit down, when others are offering, ask yourself, nĩkĩ tũnyitanagĩra ha na maũndũ maya njĩtĩkĩtie? Ona ũngĩingĩra ikundi iria cia haramu iria ihũranagwo nacio nĩ thirikari itegũtinda ngĩgweta rĩera-inĩ nĩ woĩrwo gatarĩrie makĩria. Ũthiĩ nginya kuona arĩa matinagia andũ ciongona arĩa mathĩnjaga andũ nĩ marĩ magongona. Gwĩ kũndũ mũndũ aneanaga mwana, gwĩ kũndũ mũndũ aneanaga nyina, angĩ makaneana ithe. Maũndũ nginya makongo matibũrĩ. Ona mũndũ mũgo etagia ngũkũ njirũ, mbũri ya rangi ũmwe na nĩ mũndũ mũgo. Gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩaga. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga Kristiano mathĩne nĩ tondũ andũ arĩa athĩ nĩ mahũthagĩra ngai ciao indo nyingĩ gũkĩra Mũkristiano. Nĩ ũgũkonyitĩte ciringi 50 ũguo no coke toa ndugu toa dada. Nake mũndũ ũgũthũire arutire mbũri ya 15,000 kwa mũndũ mũgo. Magongona maya no marĩrwa. Gĩkĩ gĩthĩ no kĩrĩikarĩrwo. Harĩa mbara yarĩho hĩndĩ ĩmwe Bible-inĩ. Andũ meho makĩrũa mũno. In the Bible, in the book of Joshua, I think. Mũndũ wĩho arĩ mũnene akĩhũrwo nĩ ita rĩrĩa rĩngĩ angĩhotwo mũno. Nĩ kũrarorire kĩona andũ a Isiraeli nĩ marutagĩra ngai wao magongona manene mũno. Akĩmenya niĩ na niĩ magongona makwa ngũinua mathabahu makwa. Agĩthiĩ akĩnyita mũriũ na Biblia yugaga nĩ mũriũ ũrĩa warĩ amũgae. Nĩ ta rĩu niĩ na my son Alvin ũrĩa ũngĩ ngaya ingĩkua niwe anyitire na ũndũ wa kerĩ amũthĩnjĩire rũthingo igũrũ. Koguo ti nginya ngiraũndi nĩkĩo magongona makoragwo igũrũ. Amũhaicia rũthingo igũrũ akĩmũthĩnja. The Bible says mũthenya ũyũ ũngĩ ita rĩa Isiraeli mahũrirwo na makĩũragwo ngiri nyingĩ. Nĩ ũndũ mũthuri ũrĩa no kĩgongona ainuire. Watu tũrahorĩraga nĩ ũndũ wa kaũndũ angĩkwo kahũthũ. Mbura na kũhanda nĩkĩ gĩtongoragia? Nĩ kũhanda kwambagĩrĩria ũcoke wĩtie mbura. Nĩkĩo Hana athi kĩgongona-inĩ erire Ngai nĩ ndakũhe mwana. Itarĩ ndamba gũkũhe ndirĩ no ndamba gũkũhe. Nĩguo ngĩkahe ngũrehere. Yani yahĩkĩcire Ngai mũno tondũ mũrenda kũhe kana na ndirĩ no nĩ ndakũhe nĩgetha ũhe ngũhe. Koguo ndaga gũkũhe nĩwe tondũ ũhete kana. Agĩcoka akĩanjia kũrĩra. Aruta indo cikĩrĩu akĩanjia kũrĩra nĩgetha maithori make matuĩke maĩ magũitĩkĩra mbegũ ĩrĩa handire. Maithori make mahutia tĩri. Mbegũ ya mwana ĩrĩa handĩire Ngai agĩtũma agĩe ihu. I don't know whether you are together. When you are asked to offer love offering, gifting, tithes, don't think giving is a simple thing. Giving justifies love. Omothe tũkĩgĩa ndũgũ na Sophie kĩndũ kĩa mbere kĩa nyingĩre haha nĩ mĩhothi. Handa bataingĩrĩra rent, gas, maguta magari matawa, school fees. Oni mũndũ ũmwe nĩkĩ gĩatũma nginye hau? Because I said I love you. Love is not for free. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. When you love, you give. You can say you love and you cannot give me anything. You don't love me. Don't love me. I say you don't love me. If you cannot give me anything, you don't love me. Let nobody tell you I love you. Love is intertwined with giving. Now how do I go to the ladies and take advantage? The kumani and Areu. Huh? To Horacio Ajaria. As men have the similar opinion, say I. Article 160. Are you with us? I'm with us. Yes, I'm with us. What I want to tell you is love must be accompanied by giving. You tell God I love you and you don't give anything. And you cannot say you have nothing. You have your heart. You have your body. You have your body. No, Tadora Maria Daudi Matthew Canadian Gatagate Makamugere Mai. Money Daudi Niagokum, not to Magata Daudio. Makitu Canadia Gatagate Cado, Ginamonorioki, Magitama, Makuga Kameito. Neago to Kagona, Tokyo to Takinity Maima, Margarita Gado, Ginamakira Daudi Mai. You can offer your body if you don't have anything. You can offer your singing, you can offer playing these guitars, you can offer Kohora Bisashi camera. You cannot say you don't have an offering. You have.
Ona atumia, let me tell you, when someone is telling you love you, ndukorogo wendetwo wi wothe. Tiwe wi wothe. Ona kira kitu amuhiketi ku kungi guothe, tiwe wothe. Tutiwe wothe. Ona ko handu hau no honekane he haiki utari ho. Andu rabatarania. You are not needed. Not within the had to hold the Hanyitaina now, not in your care. I will have you carry water. I see the house is murmuring. I don't know why. Members are consulting loudly. Order. Are you with us? So I'm talking of love. When you are told I love you, ono hikio, ona nyina wa mudu na idha mudu mamurega, no dio siare siana nyiki, o siare tohina toiletu, ona siare ni ma understand wa adhiko. Na nikia siare ya mwana wa muhiretu, especially fafa wa muhiretu kula murakaru. Nikomenya wa adhiko na uri ya nyina onete. Todo giving is not a display. Giving is not an exhibition. Giving is a sacrifice. A sacrifice. Ni kujitoa na ni kujituma. As I say this, I really want to teach you about giving later on when the program will allow me. But for now, that's why I have spoken much about offering, and I'm here to receive your offerings. You can start walking, singing, and when you are coming to pay or to pay your offering, don't come first of all to tithe. Come for offering, and don't offer when you look like tawahoro, tarego tuinyo, ginya vivine kirona niya, dona kena, na ukikono go turo keheana. This means ginya okiria na oturo. Kwa mundu hahana ne juga kainge okiria ngiri yake kuma hau agia ironda cianda. Na newe oreire. Athi hara kama kis ekirithie ngoko. Ani na ero biro ne ngiri na mere ariha kuma hau antacid. Wa muri nke kuga ngiri yo agithiro rimwe. Ngiri yo ya yuma yao. Na nene yako no ni ndikurigerine kuria ngiri ngima. Yani uri orakare. Umekura na wewe mwenyewe unakasirika. Nyita muhuko waku kirora hotha. Andora mahothaga thimu. Ni tukoretwo na maheni maingi thimu-ini. Kona andu manyita thimu no agakira nayo. Ona na ni ararora namba no ndu areka. Ni nguhoya athuria aria atongoria board na admin. Handu hakurutira bia haha. Agent. Mundu akauma agent-ini akawithdraw akarehe cash. Tondu icike ate twethithi muinete hintiri nyamba hatiri kindu anaruta maeni agents ko withdraw ukarehesie na newega kuhothaga ito cia mugunda ni ire meaning ni tuli mufundithia newega kurutaga ito cia nyamo iria ke waru kindu kimite eri-ini not necessarily money tigeria kuruta magongona mangitoria tho yaku na tho ciaku. Offering is a weapon. Offering is a secret arsenal that can save you. Start coming for offering. Tithers will come later.
igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, no wega, no wega, igongona-inĩ no wega, no wega, no wega, harĩ Ngai no wega, harĩ Ngai no wega, igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ithuothe nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ithuothe nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, harĩ Ngai no wega, igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega, ona ithuĩ nĩtwĩire igongona-inĩ no wega. Mwathani ĩtĩkĩre kũrathima maruta maya marutwo nĩ andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Rathima magongona maya kũndũ-inĩ gwaku Ngai, ona Mũriũ na Roho Mũtheru. I want tithers to come over. Kĩgongona-inĩ no hega. I have spoken about giving, any form of giving, tithes. I don't want us to be overtaken by our children. I think Friday or so, Korasiana Shakoida metaga gifting day. Sharing day. And that was a challenge for me. Todo, my last born, when he came home, I na to nyamututu sena ireaga. No kiria keba kwa bishop muthe akemuhe. Na gisoka di no gia heire, ni ahe agiri ado. Gemure, why are you doing a kija sharing? Siana sito ne iruteto sharing. No ko ikaire de haguno no mo wa ida anyura muri gaini. Jwere odirona ni yagai. Na muso ina jwere idato. Eto ni cia gukireho. Ko ta giroma jwere imwe. Okobe jwere imwe. Okemuhe sande. Okigene sharing day to kobe ale mwe. Wekire hado. Yeah, piga makofi kabisa my sister. Yes. Yes. Ajuta kuna morede ito nemo yagana ne wa Ngai no thikati otivio. Doge kobe mwe iria cia kugathe. Urehemwe. No kone muhujio cio nemo yagapio no nguo tijega. Doge kobe othuti omwe waku iria ngathe, thuti omwe waku wa thuti iria ngathe. Umurehere. Doge kobe oge ukagatu. Ukarora ukona midira icio tijega. Na wena midira cio ire kibaba gwaku. Dokobe pea. Unekara mundu. It was sharing. The imagination to see ahead of us. Ahead of us. And I always challenge women, mothers in this church. Ukagera inasiana iria na kedo se Sunday school. Ukagana ma creeps na do. They will appreciate you. They know you for that. Na mude mundu to thina guthikana ha keno. Gutire mundu tahiro thuiti ya muti. Kware thuiti ngiri thathatu. To muthuri ucio to gwaguka wa thuiti ne ciana. Tondu every Sunday arugamagia ngari ciana ciothe cia kanitha igathi hau. Thuiti na kerere athikagwo. Twara ndo tangiri thano na gutiro tare na thuiti. Ginya mutungatiri. Ceri jongatiri. Ndoke mumunyaga. Ndo we ne kiugiririkana onakio. Na kuri ndo gaitekire muno guikara wi mwana ati ginya hera gutiri coketeria ndo matigikia teri. Mundu we na ihiga ni ora wa mwikite. Akuite ihiga oguo. Teri ukiro tiri coketeria gaikia ihiga oru muno. Ndo reketa gotura ithanduko. Ni mauri umwikite. Eti oru. Jatara ira tithers to haya. If you earned anything, 10% of what you have earned this week or this month belongs to God. Hiyo ni ya madhabahu na ni ya Mungu. Na gojea uchukue ibahasha. Madam Masi aliwatangazia colors. Color naona tithe ni za white. This is how to tap the blessings. Not bribing. It's not a bribe. But it is. Among what you gave me,
ni ndoya kiria gikiaku na ndacokia. Can you imagine thini wa ciriki 10 hete ngai imwe kenda no ciaku? Just be good in sharing. This opens the doors. We'll have time to tell you, most of us who gives, how giving has opened some doors for us. Lift up your tithes. Tuendelee na ile noho hega. No hega, kigogona ine no hega, arigai no hega, kigogona ine no hega, ona iwe tuida, kigogona ine no hega, kigogona ine no hega, arigai no hega, kigogona ine no hega, ona iwe tuida, kigogona ine no hega. No hega, kigogona ine no hega. God bless your hands. God bless your hands. Noelire ngai papa jikiro ndeithio no ngikandeithia ni ngoka kuga ni wega eko he mundu na ngatho ciake cia mwanya ekwenda gucokia mbere ya kigongona tengera haha riu na ni go invite Christine na Kaselo mfanya ile mambo ile mlifanya Sunday hiyo nyimbo ya Asante. And thank you very much for training that song. Thank you very much. Thanksgiving please. Imba iendelee tu akikuja. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema. Nimekuja kusema asante. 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 Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Sema asante, asante, asante. Nimekuja kusema asante. Sema
nimekuja kusema asante. Shukrani zangu nazileta kwako, nimekuja kusema asante. Shukrani zangu Baba zipokee, nimekuja kusema asante. Moyo wangu washukuru, nafsi yangu ya kuhimidi, nimekuja kusema asante. Kwa fadhili zako, kwa wema wako, nimekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Nimekuja kusema asante. Asante, asante, asante. Nimekuja kusema asante. Thank you. Thank you. May God bless you. Hena mwini umahaha mukurino ane mukoragwo mwini ndi mukurino ndenda kurino aciare me hau moke kai kwani ni ule jamaa wangu wa media kuja huku kuja na huku hii lazima mkikuja hapa lazima niwatambue salimia watu waambie TV yako inaitwa nini Mwathani agocwo kanitha nijitagwo Lazarus kana Lazarus Impressions Media njikagira kuria online YouTube maundu ma kurino ni undu ucio horo cio gakorwo imwega Ngai wa muoyo amurathime amen. Ukenda kumenya horo wa kurino urore channel eo kwa ni kunyimbo ginya cia magongona ikoragwo munasikiliza angalia huku huyu ni jamaa mzuri sana sio blogger wale wa kuharibu watu is one of very positive guy. Sasa riu mukira kurino ri tutiki kurino henda gikemwe nigetha tugire undu ini ungi tuge atia tuge atiriri muriithi ni onire tuge oguo tukiuge basi uyu no mwithi watu tuthie na mbere aona kurino akimwena uyu Naomi ini wa kurino sasa na wa kurino wale private na yes I know private yes okay tothie tu nimego kunyita Imurithi nionilio Adamu aenio akiugura ni agoka ethia terorige nyambo ya thi mutwamira hari ibulaemu erirwa karute sakate ogona uyenerirwo ni Ngai ni akaeo murithi ururume uru wa Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nduimire mutiagithie rugendo gugituka akira njira-ini yakoma nionithio nathi ni Jehova giturumithetio thi negatheca matu-ini rugamitio Ngai amĩnyitĩte Yesu nĩwe ngathĩ ya kwambata igũrũ andũrĩrĩ iria thĩ ningĩ nĩwe mwathani wa araika magĩikũrũka thĩ ũcio nĩwe iga rĩrĩa inene rĩa koine na gwaka nyũmba yothe narĩa rĩkagwĩra magathĩo marũkũngũrwa thĩ mũrĩithi nĩonilio Adamu aenio akiumbũra nĩagoka ethia terorige nyambo ya thĩ
mutwamire alibula ebu eliro akalute Isaka kegogona eliro negai neakaeo bole idioloro memuro wa Isaka etabo Jacobu Alimone imire Musiage dierogano Ogetuka Akera ine Akomane onilio Enade ne Jehova Eturubide diode Negada samatuine Ogametio Kaya menyite Ustanu ibole ile Ano Israeli Muthamaki agaciarwo Naragataka muigwa mamuranio Na muoyo wate Na ucio ndiwe iga Ire inene rĩa koine Rĩa gwaka nyũmba yothe Na rĩa rĩkagwĩra magathĩo Na rũkũngũ rwa thĩ God bless you so much, Akolino. Thank you so much. Nataka tuunganishe mikono to appreciate tunapenda kukaa chini, and you are welcome every other time. Direda kuita MCA for only 10 minutes. MCA Sister Kufunya, I don't know what to aware of her. Ndio tumalize ile mambo tulipanga Sunday mara moja. Mnajua tuko na Tara hospitali na tuliagana leo, tunamaliza hiyo ya Sara leo. Na thank you mono our charity. Thank you. Na muri gosho mkuu wa Sara. And there is another lady. Anaitwa Karen. Anaitwa nani? Ule na kila siku anashughulikia Sara sana. Moge? Karen, ni Karen? Okay. Mshukuru sana. Simjui yako hapa? Okay, thank you. Thank you. Umefanya kazi nyingi sana kushughulikia Sara. Asante sana. Chair lady, thank you for mobilizing. Admin, thank you. Sana sana. Mumefanya kazi nzuri. Leo, adona maji ya kuoka. Adona maji ya kuoka. Ukiona mudhuruchi ya kama niko mini. Ogekai kwa adona maji ya kuoka. Okamenya nete aure kugati oguo. Ukithiko doina kwena event ukore andu makinyira matari ngari. MC daragia. Rira ngari ya kuikira nero kwiragwo. Na rira adona mabi ya gukinya. Leo mukuheria negetha ngari cenjia kuingira acio ni wandu riu andu ni manjia guka tomena indo riu muthina mbere muna ndagika ciathie muno ndagika 9 cingithi muno 13. Thank you. Thank you. God is good. Mwathani agocwo. Akakara ruru mai. Bishop JJ Getahi, Bishop Mothe, Mam Kraje atongoria na asirika muriega ringi. Umuthe tuoka gwika kaundu o karia twarikanire Sunday na kuringana na uria riu kuhana na bururi uri ohana Article 47 A and B Sabbatical 3 yugite no muhaka tukorwo tukinyitanirira ucio ni watho wa welfare tuikare tunyitanire na tondu ni murona nginya ona tongoria itu no mara quote Biblia John 11:35 andu aingi ni moyugite Jesus hatire handu hangi njui no hau na ni thengio muno Jesu aririre ni gukorwo Lazaro ari mukuo na ithuĩ tukinyite haha ni undu wa kihakire my sister na kio thibitari tutuike a kumuteithia oria Jesu ateithirie Lazaro na inyue noguo tuguteithia Sara ithe tiguo mutikihurira ruhini njui handu Biblia-ini tuguthi henya turanjiriria na guest
na ngumeta na maritwa magiukaga. Turanjĩrĩria guest of honor Steve Wainaina, arumirirwo ni Dan Mwaniki. Dan gwathi Njoki chini, Janet Wairimu na Steve Karomo. Kevin ni aretwo haha na no njurie chiarinde madam urio tuoyagira mbia na namba ĩyo ĩkĩrwo haha ĩrĩa tũrekĩrwo nayo, namba ĩrĩa tuhũthagĩra Njoroge ya madam etagwo madam Mary Gakinya, ĩyo nĩyo tũrekĩra. Acio nĩ mangĩũkĩte nĩguo tũthiĩ tũrĩkanĩirie. Janet Wairimu, Peter Sege, Everson Soba, Humphrey Maina. Humphrey nĩ ekũnengerete ngiri, koguo ũcio nĩ twanjia tweheria. Ukai ũguo tũretana. Hena mũndũ ũretwo Iceman, he Mwangi Susan, Alice Security, Charity Mukami, Paris, Teacher Steve, Rose Sami, Karen, Mary Joroge, Mr. Barire, Mrs. Barire, Pastor Mufea, Grace, Dan Mwati, Esther, John Green Carpet. Twaje tukinyie hau hei ukai uguo tuke turikĩtie uguo o mũndũ anengerana. Ucio nĩ tuguo tuthiĩte ukamakagĩra andũ aya, ukamenya Mufea nĩ arehe. Tutigũtinda tukiuga nĩkĩ. Thengio mũno, Ngai akũrathime. Andũ a thimũ nĩ mwakĩrwo ũrĩa thimũ ihana, turenda kũrora mũno ũhoro wa thimũ. Mr. and Mrs. Barire ndĩrona magĩcokanĩra he kaũndũ kega marendaga. Thengio mũno, Ngai akũrathime. Thengio mũno, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, tutenda gũtinda tũkĩanĩra mbeca nyingĩ. Thengio mũno, tutira confirm mũno. Thengio ya Dani no yo ingĩ confirm. Thengio mũno Sege. Chomba ũyũ no wĩtagwo Chomba, na agĩtwo Chomba nĩ mũĩ Chomba ũrĩa akoragwo na nĩ mbeca nyingĩ. Tũhũrĩre irũhĩ. Thengio. Aha Bishop matirahenania. Aha nĩ thengio. Ndikwaria reha ngaci angĩ. Nĩ tũkorwo na haraka. Hena mũndũ ũretwo Esther Waiganjo, Monica Mufea, Susan Wahito, Steve, Ann, Mary Gakinya, Muturi wa thitima, Wambui wa Muraya, Regina Kagwe, Sir Elliot Gojiri, Mr. Muturi Mokiri, Bishop, Mrs. Bishop, Hesbon, Wangare Maito, Corette, John Preston, Burwa Gita, Nyaga, Queen Jane, Waraho. Acio nao nĩ mokange haha. Njokio ĩyo. Thengio. Mbeca nyingĩ. Thengio mũno. Thengio. Hatirĩ ka 50. Thengio mami witũ. Thengio mũno. Aya angĩ nĩ thimũ. Yaku no mwaka confirm. We mwena Mwati na Adani. No igua andũ meretwo Adani. Othe nĩ maraingĩrana. Koguo no mũhaka mũrorwo mũno. Mũtiri andũ ega. Enyo mwenda gũtũnyarira bũrũri. Thengio mũno mũthuri. Nĩ moyo ũndũ tũtwaranaga. Rehe acio angĩ. Tũgũthiĩte nginya. Wambui wa Mũra. Wambui wa Njora. Aizo. Ani. Sege. Chei. Helen Thika. Magi. Bishop Muthe. Ruth Gashoki. Eunice Maina. Kehio Justus. Ng'ang'a Bathi. Naomi Njoroge. Mrs. Charles. Na nganio kaucio. Kaja. Magi Keki. Wiri. Regina. Monica. Sare. Grace. Devi Wabosho. Waboi Vice. Ucio kwaja arute mbia nyingĩ. Michael Kemunya. Andũ acio mangĩũkĩte haha.
na niĩ ndoraga balance. Thengio. Tuongerere kĩndũ. Thengio mũno. Bro, na nĩguo kunyaga ngĩta mũndũ ũcio ena ngiri nyingĩ. Thengio mũno. Thengio. Good, sorry, thengio. Akĩmunya, akehutie. Si mbeca nĩ nyingĩ, thengio mũno. Thengio mami witũ. Wanjora na norarĩ na kĩrĩa koguo ĩna mbia nyingĩ. Tuongerere kĩndũ. Wamboco. Wamboi ũkandinona. Wamboi. Thengio. Tikwaria. Ngai. Wamboi. Na ndĩ mamaguo nguongerere. Thengio mũno. Ũrĩa acio nĩo mararĩ ageni. Tũkwanjĩrĩria na Gideon. Mũndũ wothe ũyũ nĩ mũthuri. Tũke haha tũrĩkia. Athuri ũrĩa togũkĩte hau taiba mũgeni wa gĩtĩo. Mwanjĩrĩirio nĩ Anyaga. Tony, kujeni hapa. Ihenya tũrĩkia. Athuri, ndaiga athuri. Nĩ ndinaiga no. Athuri moke. We, shake. Ũngĩrĩ haha. We woka kwa athuri kana gwaku no we mũthuri na no we mũtumia. No thengio. Nĩtũranindi tũtherie hau. Ngai. Bishop. Rĩu nĩ ũrorete he bishop. Ũgĩcoka ũtuĩke bishop. Kotarute mbeca mbere nĩguo tũkũrecognize. Thengio, twĩna wakiri no ngũhoe tũigĩre haha. O hau ndathoma sabbatical 3 ndũgagĩthite. No kaũndũ ngũkĩrĩkagia ũguo. Thengio mũno. Athuri. Kana mũrenda njĩtane ta ũrĩa etagwo ũũ. Athuri kwĩna mbu. Ukai athuri tũrĩkanie. Nĩ wega. Mũthuri mũgwĩtwo Mwangi. Thengio mũno. Ona we aca wĩ mũthuri. Niĩ nĩ ngũĩ wĩ mũthuri. Thengio mũno. Tony nĩ mũini. Aini nĩ mongagĩra. Hena mũthuri ũngĩ nĩ ũndũ time ĩrĩa twaheo. Expense arĩa athuri arĩa aratakwa tũikaranagia nao harĩa. Kamwe good. Ndũgeterere ngwĩte. Thengio mũno. Ici biotige. Ici nĩ cia mũthuri. Ndũkĩrute cia mũkũrino. Tũrutĩre cia mũkũrino. Ngai. Nginya waire kitu. Thengio mũno. Icio nĩ ndute. Ũkũnengagĩra nginya thimũ twendie. Faulu hau no eka wega. Thengio. Athuri nĩ mathira. Nyagaita na gĩkuona na we mũthuri. Na no wega tũkĩmenyana. Deborahs. Chiarede. Deborahs. Ũgĩkorwo wĩ mũtumia rũgama na igũrũ. Nyokabi ndingĩtana na wĩ maitũ haha ũrũgamĩte atĩ mũrũguo one thoni. Rũgama kwanja wĩ wa mbere. Ũkaiyaha. Nyokabi ũkaha. Nĩwe wĩ maitũ. Ũkaiyaha. Tũhiũhei. Atumia, ladies. Kana Deborah. Nyokabi iguagĩra mũrũguo thagĩtia mbia. Atumia, ũkorwo wĩ mũtumia na ndũkĩte haha. Rekei twathĩkage kanitha-inĩ. Rũgama hau. Nĩ ndikana gwakwa nĩ na kamũndũ ena nyina nĩ wega. Ona ndĩreta na mũtumia aikarĩte thĩ. Ndangĩririkana na nyina wa mũndũ nĩ aroraga mwana. Ũkai atumia, ũkangai nĩguo ndaheo ndagĩka 10 na ciatigaranga ndagĩka 7. Thengio. Ũkai, rehe kĩrĩa mũndũ enakĩo hatũthiĩte. Thengio. Na we nĩ ũngĩaruta cia kana. Ano wega. Thengio. Ndikwaria. Atumia. Thondekai handũ hau. Tũthondeke handũ hau atumia. Atwaiga njoiga ndĩranĩrĩra. Ndinanĩrĩra kĩrĩa mũndũ ta. Thengio mami witũ. Thengio. Okorwo wĩ mũtumia ũka. Na ndaiga mũtumia, ndinaiga mũyuthi. Ndaiga mũtumia. Thengio. We ũka nyina ũrĩa.
nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ũratũmwo nĩ mũthe na no nguga nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ũratũmwo nĩ ũroka. Thengio mũno na thengio mũtumia wa Nyaga ndũhenanagia thengio thengio maitũ yuthi ũngĩkorwo wĩ mũyuthi koracokire mwena wa yuthi itanagĩkuona hathuri noka thengio mbeca nyingĩ thengio yuthi ũngĩkorwo wĩ mũyuthi nĩ mũirĩtu mũnini na mwanake mũnini ũkaiyaha ayuthi good ũkatu Wachira ũkoragĩrwo mwena ũrĩkũ ukaheo rugama yuthi ukai wewe mwanake ũrĩa tũinithagia kũrĩa twathio hiki hata wewe kuja hapa ukai nĩ mũtongoretio nĩ mũthuri nĩ mwanake ũyũ wanyu ukai Dani nĩ rakĩoĩ yuthi nĩ mwena waku kĩmĩrorere angĩ nĩ marahikire angĩ marahikania matiraimĩra nginya chairman tũtigũkĩoĩ nĩ rakĩrũgire mwena ũcio ũngĩ yuthi ukai ũngĩkorwo na mũndũ wĩ yuthi hau ukai praise him na ndinamuona haha namwe nĩ njũĩ nĩ ya yuthi wa gĩthomo kuja hapa nĩ ũrutire wĩ Debora sorry tũtikĩũĩ ukai ũguo mũrĩ ũrĩa mũrĩ tũtigũtindanĩra na thengio na mwĩna mbia nyingĩ balance ndiramenya ũrĩa wothe ingĩhoya ranji ũmũthĩ tondũ tu balance no ndĩrona we ũrakĩona niĩ thiĩte atĩa thengio nĩ nyingĩ thengio wamũyo thengio mũno thengio ũtangĩcoka hau heka balance thengio mũkũrino we waruta cia yuthi kana cia mũkũrino thengio thengio mamitu nĩ tũgũtũmĩtwo nĩ Monica Ndaimakuo Monica handũ egũthiĩte na mũtumia ũkũmũikĩirie mbio gwĩtwo Ruthi Njoki koguo icio nĩ egũtũikĩria nĩ handũ-inĩ hakwa ndacokia ngatho nĩ ũguo mwetĩkĩra kũigua na mwaruta mbia njega na Ngai nĩ oĩ mbeca ici nĩ ikũhingia maũndũ marĩa tũraigĩte na Ngai amũrathime na tondũ na mwanake mũnini haha reke ige kaũndũ na ndikuga kaũndũ tondũ bishop nĩ oka no thank you so much for the platform ona kanitha nĩ bishop nĩ gũtũhe platform ya welfare tũrogotere sister Sarah na no tũkũrequesta mũthĩnjĩri Ngai tutikenda kwara kĩgongona gĩkĩ haha kĩa gwĩtagia mbeca cia mĩrimũ tugaga ũrĩa wothe twĩtĩkanĩirie gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ mwĩtĩkanĩrie members aitũ matikũrwara tutikagĩa na member ũngĩ ũkũrwara na ona nĩtũhũmĩtio nginya nĩ gũthiĩ mathiko bishop koguo na tondũ nĩ twĩtanaga na tũkaiguo ũkĩamũkĩra igongona rĩrĩ tũhingithie mau mothe reke tũtungate Ngai reke twĩke crusade na mau mangĩ. Thank you for the opportunity. Thank you very much. Nyitai kĩondo gĩkĩ nĩ ngũhoya inyuothe korwo no wĩtĩkĩre ũrũgame ciugo icio ciarĩ nĩ mũthuri ũyũ ũhingũre kanua gaku o nawe tũrũgamie maũndũ maya reke tũrute mbeca cia gwaka kanitha cia gwaka kĩgongona mohiki cia gũthomithia ciana cia gũtũma andũ rũraya no ti mĩrimũ in the name of Jesus. Ndũrabatara kwĩrwo ũndũ mũnene no kwĩra o Ngai ciugo igĩrĩ ithatũ atĩ baba tũtingĩmenya ngome ĩno yohetie ũ ningĩ tũtingĩmenyera ndaumagwo Sara ĩrũgĩre ũ nĩ tũgũkania roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na indo ici twaruta ũmũthĩ twaciruta ta igongona rĩa kuga atĩ ithuĩ ta kanitha wa priesthood nĩ twaregana na mĩrimũ kanitha witũ nĩ twaregana na kĩeha na gĩkuũ nyũmba-inĩ citũ ona mĩciĩ-inĩ itũ twarigicĩria arĩa tũciaranĩirwo ona arĩa tũciarĩte na arĩa tũikihanĩtie na arĩa tũrirĩtega nao ona arata atĩ ngoma ĩno ndĩgũthamaka rĩngĩ ona ngurubu cia WhatsApp nĩ ũndũ wa mĩrimũ nĩ twacirũgamia rĩu Ngai-inĩ witũ ona kũrĩ arata aitũ ona kũrĩ andũ a kanitha ĩno ona kũrĩ arĩa twĩtanagio nao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twambararia kĩgongona gĩkĩ twauga atĩrĩrĩ nĩ ũgũtuohora tondũ ũndũ ũrĩa wĩtĩkanĩrio nĩ erĩkana atatũ we nĩ ũiguaga na ũkaũ-confirm. We confirm that Father you will give us a relief moment nĩgetha tũhote gũgũtungata na twĩtĩkie ũguo nĩ ũndũ waku Ngai ithe witũ na mũrũguo Jesũ Kristo ona Roho Mũtheru. Amen. May God bless you. May God bless you. Praise team. Aya, tukuje hapa tena tukate hiyo kitu ndio tuingie pande wengine. Tukuje hapa tunachapa kigosho ya 1 minute 2 minutes. Mkulino wangu. Oyo na momoe. Na muririkana mundu mari ha na kibe wawiri atukiaria horo wao wigi kuhikania thina ucio ri ho ona ri thina ucio nduri uri ho ona thaici ari ona thina ucio Ngai angikiaria Ngai tugoce Ngai.
cia Ngai nĩguo magegania Mwathani igwe utekere Ngai wakwa ndigekuona marundu igwe nĩgetha nyonega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Amen. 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 Ndiramenya kigoco kiu no tuguthie nakio na mbere thutha uyu to ndiraiguithika umuthi no nginya gukorwo na kigoco kinene thutha wa ndarikia kwaria kana kwaria kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko gwaku na iguru uguo ira Mwathani ndirenda gukuigua mwire wega Mwathani ndirenda gukuigua ndirenda kuigua kiugo giaku hingura matu ma kiroho ona uhingure ma mwiri niguguthikiriria muno nawe undeithie gukuigua oya kuu kungi uhurire Mwathani ruhuru wega hurira Mwathani ruhuru wega thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Turugamite oro uguo nigucokeria our bishop ngatho muno ni undu wa gwitikiria ndugame kigongona-ini giki ni njitikagirio ndugame hindi iyo ingi no umuthi ni muthenya wa mwanya muno ndetikirio na njira ya mwanya ndeithiai kuhurira our bishop ruhuru wega ndimwire ni ngatho ni ndiramaka muno na Sophie ni muira na Charles ni muira ati kanya karia ndaheo ngitungata uri hau no Ngai hamwe nani Ngai hamwe nani muno na ni ngutungatira ngoro cia andu aya tondu nawe ni witikirite uguo bishop muthe ni njui ni uhoire utugi muingi mutungatiri Ndabaci Pastor Gitita na timu yothe ya tungatiri na nene ari othe mari guku athuri na atumia na kena iretu na ciana njitikiria indimwariria kiugo kia Ngai Mwathani arogocwo roho wa Ngai ni ndiramenya iguru riakwa na roho wa Ngai ni egutungata hamwe nani na ndiri na nganja na ndiri na guoya tondu ndu uria ngwaria meciria ma Ngai uguo mundu ria ndirariria niwe we niwe ukuhoya Ngai waku aguteithie kumuigua tondu mundu uria hutagira uhoro wa Ngai ndaroraga no uraria ni turanyitana ni ndathie handu iruga-ini na twathiete na mundu tugikora andu ni marikitie gukinya na makaria uguo hari na kaundu fani tugituika MC akiuga na inywe mwaingira ona inywe gerai hari raini-ini ya irio na tondu mundu ucio twari nake ni ari yangite wega ni ndiarite handu hangi ni ndathire itekurugirira handu ona hamwe githeri ki ciothe nginya muico uyu ungi nake okiri arugite ciothe agithio hega kuku akinyita gakuku kamwe tu agithie nako riu ni ndimumite thutha ni ndaconokaga tondu nguanitie nake akuite oro kanyamu gaka o kamwe na tikindu oro uguo akuite gakuku riu ndathi hana ndamurire mundu kawe atigira gukua irio kana niki akinjira ni ekurite ni ndiremenya na ndiretikia inyue ni ndiretikia inyue oko ni githeri ngurekereria nikio mukuria okorwo ni nduma ngurekereria nicio mukuria tondu mandiko ma Ngai moigaga gukena ni aria mahutagira na makanyotera uhoro wa Ngai
oguo nie ndiretikia goko andu ni mahutite na ni mahutagira na ni manyotagira uhoro wa Ngai. Oguo ngwariria andu ahotu na mekuma mari ahonu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuikare thi nigetha tuthomerwo kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tondu uria mahinda mathiete muno ni thomerwo thiini wa Thama 33 muhari wa 17 umirikie yothe ina mihari ta ino guo hau ucoke uruge uthii uthomere tumihari tungi twiri Thama 34 muhari wa 5 nginya wa 8 nake roho wa Ngai andungatire. Thama ni 33 uthome wega tondu ndigukurugamia handu na hamwe. Verse 17. Yes. Nake Jehova akira Musa atiri, onaguo undu ucio ugite ni ngwika ni gukorwo ni witikirikite ni nie. Na riri ngukwariria na ritwa riaku kiumbe ngugwete. Nake agicokia atiri, tanyonia uria riri waku utarie. Nake Jehova akiuga atiri, wega wakwa wothe niguhitukiria mbere yaku, ninge nyaririre ngwete ritwa ria Jehova mbere yaku. Na riri utugi wakwa ndiukinyagiria o mundu uria ngwenda gukinyeria uria ndenda, ndiukinyagiria o mundu uria ndenda gukinyeria kukinyeria na njiguagire tha o mundu uria ndenda kuiguira tha. Ninge akimwira atiri, uthio wakwa ndungiwona ni undu gutire mundu unginyona acoke ature muoyo. Niguo Jehova akiuga uu atiriri, hahe handu hakuhaniririe na haria ndi, nawe uguka tauga wega haha he handu hakuhaniririe na haria ndi, nawe uguka ho urugame ihiga iguru na gugikinya atiri atiriria riri wakwa uriiteka kuhituka na nigugakinya atiri tigukinyu nigugakinya uga riu na gugakinya atiri atiriria riri wakwa uri rika kuhituka ngutonyie mwanya-ini wa ihiga nguthikirerie na guoko gwakwa o nginya riria ndirikia kuhituka. Na thutha uguo njoke njeherie guoko gwakwa niguo unyone mwena wakwa wa na thutha, no riri uthio wakwa ndungionwo. Asante. Thie riu hau Thama 34 uguikoroka hau kianda hanini uthomere muhari wa 5 nginya wa 8. Nake Jehova agiikoroka ari thiini wa itu akirugama hakuhi nake akianira akigweta ritwa ria Jehova. Nake Jehova akihitukira mbere yake akianagirira akiugaga atiri, uyu niwe Jehova na niwe Ngai uria uiguanagira tha muno. Agikinyeria na agakinyeria andu ake wega wake na ndahiuhaga kurakara niayuiwo ni tha na uhoro wa ma, na iguagira andu ngiri na ngiri tha, na niwe Ngai uria muohaniri waganu ona mahitia ona mehia. Na ndangiuga ati mundu mwaganu ni mwega ona atia, niwe ukinyagiria ciana waganu wa maithe ona akaukinyeria ciana cia ciana ciao ciana icio o nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana. Nake Musa akihiuha kuinamia uthio wake thi akihoya Ngai akimugoca akiuga atiri, ni uguo ngugite kamuhari ka 8 no wathoma no njega. Nake Musa akihiuha kuinamia uthio thi
akihoya Ngai na akimugosha. Bwana asifiwe. Amen. Kenya benyine gifuko kia rwimbo gya Korino meguku, gya Korino na Korino meguku. Thengio muno tondu Lazaro ni ukire na Hosea na Maisini ya Karia Junior ndona ni wakinya na horocio hano ni mwega. Mwahoto ni Jehova mugocei kuria iguru nekirire riua na mweri akiihuria njata kuo na kiugo giake cia gutungatanagira na utheri ciothe mwitigire yunene wa Jehova mwicirie mumugose niciiko ciake. Na mundu ucio ngiumwira wahotwo ni Jehova mugoshe. Asanti. Kiria gitumaga wone Biblia kirikaniro giki gikuru tugithoma handu hanene tondu gikoragwo gikarugano rukorwo rwi rugano rwa undu fulani kana rwa mundu fulani kana rwa kiundu giekikire. Kiria tuthomaga handu hanene hanini nigetha ugerie kunyita nyita uhoro wa rugano ruu no twarikie kuruthoma ni twaragia uria Ngai atuteithia kuhetukira rugano ruu. Mwathani arogocwo. Kwari rugendo rwa ciana cia Israeli ciumite Misiri ithiete Kanani na magithie na mathina maingi muno na maundu maingi muno mamareheire kana mamagitire hinya muno rugendo-ini. No Ngai thiini wa mathina maria mothe mageragira niokaga akamateithia na akamahatura thiini wamo na makinya handu makiambia kuremera Ngai na ndeciragia ti kwenda kwao kuremera Ngai tondu Ngai uyo matiamui na matiamuonete na kuria moimite Misiri ni moi Ngai cia kundu kou uria ihana ni moi Ngai ya kundu kou uria koragwo ihana no uria tari. No Ngai uyo ya Misiri kiria yekaga ni kwaria itaragia ndiaragia no andu ni mamionaga na Ngai uyo ndionaga andu acio. Riu ni turanyitana kanitha wega tarikiriria wega ngwire. Riu andu aya mundu uria wamerire Ngai ni Musa oguo omatia moi mundu uria woi kana wamenyanite na Ngai ni Musa na kiria giatumire metikie Musa muno na metikie Musa ena hinya wa kumaruta Misiri amatware Kanani ti hinya monete thiini wa Musa asa ni haria Musa amereire ati kuria ndirenda kumutwara kana kuria Ngai ucio witu anjirire ndimutware kwina nyama na kwina iria na kwina uki. Andu maigua nyama na iria na uki makienda Ngai ucio urathie kuheana nyama na iria na uki. Bwana Yesu asifiwe. Magigifuata Musa makinyita nake rugendo mathiere magikora kundu gutare njira na tondu mati uhoro wa Ngai ri omoi Musa ri makenegania Musa nake Musa akiaria na Ngai wake makiona njira magikinya kundu kungi magikora kwina ngaragu ni weru gutiuraga gutiri andu gutituragwo na ni mahotire magikora Musa akimetiria irio ciumeta matu-ini makiria magikinya kundu kungi magikora mai ni maruru magikora Musa makimwira ningi ni marura tuthondekere Musa agithondeka magikinya kundu kungi gutire mai riu ona macio maruru gutire makira Musa ni tugukua ni kunyota Musa akianeria ihiga likimahe mai makenyua magikinya handu hangi ni turanyitana kanitha magikinya ningi handu hangi magikora ne maigwa kwiririria kuria nyama ona yagwa kuri ngindo riago muthenya na hendi ukinyaga ukeririria githe tiguo makiririria kuria nyama magikora ningi Musa uria makimwira tuhe nyama Musa akimonera kwi Ngai wao makiria nyama. Mwathani arogocwo.
ndirugano-ini rwa twathoma riu ri magikinya riu handu makiambia kuona ona tungika maundu maria tugwika ri ona twikio maria turika ri tondu Ngai witu tutimui ri ndangituria Ngai witu tondu tutire twamuona ri ndangitindanira na ithui Ngai witu tondu tithwaragiria Musa ri ndangitindanira na ithui makiambiriria kurema Jehova agikinya handu akira Musa riu kumanagia na hau guthie na mbere nie ndigutwarana na inyue ona hanini ndiguthie na inyue gitumi kirindi giki ni kiremu muno na ndahota kurakara na kou njira-ini ndimaninire kuo na ndirenda uguo Musa aigua uguo ri agirira Ngai u ndaguthaitha gutire mundu toy hau ndaguthaitha angikorwo nduguthie na ithui angikorwo ndukuma na ithui haha ona ithui tiga gutuoya utwire ati tumeho tondu Musa ni oy ugwati wa mundu guthie atari na Ngai Bwana asifiwe Musa agigithaitha Ngai akimura ndirarega andu aya ni aremu ndirarega no uririkane niwe wamarutire Misiri ukimakinyia ha makinyite uguo o mari aremu ora uguo menya uri ogweka utwarane nao nake Ngai aigua uguo akihotwo ni ciugo cia Musa agitikira guka atwarane nao Ngai ni oyo uremi waku ni oyo nduri mwega we ni turanyitana Ngai ni oyo nduri mwega ni oyo nduri mundu mwega uguo no na kuhana uguo no etikagira gutwarana nawe ndorete guthoma haria riu twathoma etikira gutwarana nao Musa akiona he o ndwothe ndahoya Ngai ni araigua akiritaritohia mahoya haria twathoma riu haha akiritaritohia mahoya ndukire ucio ungi no wega kuritohia mahoya na by the way ihoya rere Musa hoire aingi aitu ni tukoraga hau tukira Ngai turenda gukuona ati riu haha ndirenda mundu ungi we ni we ndirenda kuona Musa agikinya handu akiuga ona kana andu ane aremire nie na Ngai hena maundu maingi muno anjikire nyonaga na mundu uyu ri kiria itari ndeka no mugambo njiguaga no tutire tuona na uthio kwa uthio Musa akiritohia mahoya akimwira riu onani ndirenda gukuona ihoya riu rigitukania Ngai muno niho twathoma riu uguo ndambiriria kuhunjia riu ihoya riu rigitukania Ngai muno akira Musa undu ucio wahoya ni muritu niguo twathoma undu ucio wahoya ni muritu muno ndibati kuwikira mundu wa thi tondu gutire mundu unginyona acoke ature muoyo uri unginyona uthio gutire mundu unginyona acoke ature muoyo riu ri no tondu we ni witikirikite ni nie niguo twathoma tondu we ni ngwitikirite ni ngugeria muno uguo wahoya ndiwike Ngai witu aragocwo gwitikirika gwaku no guguteithie maundu maria maritu gwikika he Ngai mekike muturire-ini waku we undu ucio ni muritu muno gwikika igwa undu ucio no ko muritu muno gwikika kiu urahoya no gikorwo kina hinya muno gwikika kiu uretia no gikorwo kina hinya muno kwa ihinda riri tutiraraga niguo ona Ngai ni oĩ ni kiritu muno no ni undu wa gwitikirika gwaku nake ni agoka ni undu wa mundu haha ni agoka ni undu wa mundu haha ni agoka ni undu wa mundu haha zaini wa ritwa ria Jesu amen hey hallelujah amen undu ucio wahoya ni muritu no tondu ni witikirikite na nie no nginya ndiwike undu ucio ni urahota ngoro yakwa ati gwitikirika he Ngai gutumaga maundu maria monagwo me maritu tiga he mundu tiga ona he ngoma ona he Ngai we mwene Ngai ameke ni undu wa kiugo gwitikirika ndahoya Ngai wa iguru
etekere mundu wothe we nyumba eno agia na gwetekereka kwa Ngai nigetha maundu macio maritu matangikika mekike kwi mundu mekike kwi mundu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesus name. Ĩyo nĩyo ma atĩ nĩ makwanyu gũtihikagwo ona gũtihikagwo kana ũrĩa wahika ndathiaga ikara mũno athiaga agacoka na wewe nĩ kĩhiko kĩngĩũretia ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno na kwanyu kũhanĩka ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno no Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka no nginya ũndũ ũcio kũhanĩkĩre we nĩ mandoro wanyita 5,000 ci hamwe tiwe ti kwenda gwaku nĩ family yanyu kunyita 5,000 ci hamwe kunyita 20 ci hamwe kunyita 100 ci hamwe kunyita milioni hamwe tiwe kwenda nĩ family yanyu ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno kwanyu no mũndũ wĩna gwĩtĩkĩrĩka haha Ngai no atũme maũndũ macio na me maritũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gwere Ngai akĩmwĩra ũũ onokorwo kũnyona nĩ ũndũ wĩ hinya we nĩ ngwĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩaku nawe no nginya tũiguithanĩrie mbere ya njũkĩte ngũhetũkithĩria ũnene wakwa mbere yaku hetũkithĩria riri wakwa mbere yaku na hetũkithĩria riri wega wakwa mbere yaku Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Reka ndĩmwĩre kaũndũ ke haha kega atĩ Ngai nĩ ekũhetũkithĩria ũnene wake mbere yaku we. Amen. Ngwĩre atĩ Ngai nĩ ekũhetũkĩria riri wake mbere yaku we. Amen. Ngwĩre atĩ Ngai nĩ ekũhetũkĩria wega waku mbere yaku. No ũcio nĩguo mũtugo wa anene. Ona thaa ici hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroka gũkũ nĩ muonaga ũnene wa mũtongoria nĩguo wambaga gũka mbere. Ũngĩkamenya mũtongoria nĩ aroka handũ ona ndũbataraga kwĩrwo wonaga ũnene wake wambia gũkinya mbere. Kwĩna maũndũ Ngai ekwambia gũgwĩkĩra nigetha wĩtĩkie kwĩna Ngai ũroka. Kwĩna maũndũ Ngai ekwambia gũgwĩkĩra we bata no gwĩtĩkia kiugo kĩa mũnabii wone kwĩna maũndũ Ngai ekwambia gũgwĩkĩra ma kũharĩrĩria gũkinya kwa Ngai gwaku we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Jesus name. Ngai akĩmwĩra nani tũiguithanie haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke gũtũra muoyo hau ũrĩ na haha ndĩ nĩ tũkuhanĩrĩirie mũno ũguo nĩguo Ngai amwĩraga hau ũrĩ na haha ndĩ nĩ tũkuhanĩrĩirie mũno. Wethaga Ngai kũwe nĩ kũwethaga Ngai mũndũ witũ ndũmwĩre Ngai arĩ o hau ũrĩ mũkuhanĩrĩirie mũno no gwĩtĩkĩrĩka kwagĩte Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka we. Amen. Amina. Ngai akĩmenya no nganja mũndũ we nacio o ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩna nganja tondũ Misiri nĩ monaga ngai ciakuo no niĩ matirĩ manyona no nayo Ngai ya Misiri na Ngai ya andũ a Isiraeli ĩkĩringithanio kaba ĩno ĩtaroneka tondũ nĩ ĩkaga maũndũ ya Misiri nĩyo yekagĩrwo maũndũ nĩ andũ. Ũkwenda Ngai wa gwĩkĩrwo kana Ngai wa gũgwĩkĩra? Thura Ngai wa gũgwĩkĩra maũndũ yakĩmwĩra ũka haha ndĩrenda ngũhaicie higa igũrũ nĩgetha tũiguithanie. Ndĩrenda ngũhaicie higa igũrũ arĩa mũhoyaga Ngai oke ũkainde mwĩre ũrĩa ekaga nĩ egũka ũkainde mwĩre ũrĩa ekaga. Ta nengera ite igĩrĩ hau nengera ite igĩrĩ ũkahocea tũhunjie nawe. Togũgĩtua mũthikabu togũgĩtua. Bwana asifiwe. No horo ũreke inde mwĩre Ngai nĩ andeithĩtie ũhoro waguo ũguo ndũkaigua wĩna thĩna. Ngai akĩaria akĩra Musa atĩrĩrĩ
tondu ikitetĩkĩrire ihoya rĩaku rĩ ona wetĩkĩra rĩakwa. Andũ nĩmetĩkagĩra nĩmendete Ngai etĩkĩre maũndũ mao no nĩ maregaga gwĩtĩkĩra maũndũ ma Ngai. Wewe wĩtĩkĩre make nake etĩkĩre na no wega ũkĩyũria ngoro-inĩ ũtũkĩhunjagia hihi no we njĩtagia maũndũ kana ona niĩ marĩa anjĩtia nĩ ndĩmwĩkagĩra. Ngai akĩmwĩra tona niĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ ndakũigua we na nĩ ndaigua ũrĩa wahoya rĩu hau ũrũgamĩte hena ihiga. Akĩmwĩra ambata ihiga rĩu igũrũ akĩambata akĩmwĩra tũiguithanie nawe ũreke njatũre ihiga rĩu. Ndarĩkia kũrĩatũra njoke niĩ ngũikie hau mwanya-inĩ wa ihiga. Nenda gũkora maũndũ marĩa maragũkora we wĩtaga Ngai oke maũndũ maya nĩmo magagũkora. Akĩra Musa ndĩrenda ngũhambia ihiga rĩu igũrũ ihiga na nĩwe ũkwĩhambia niĩ ndĩrĩatũre njoke ndarĩatũra ngũikie hau. Nĩtũranyitana ngũikie hau ihiga-inĩ rĩu. Ndatũra ihiga ndĩna hinya mũingĩ ingĩra haha thĩiniĩ ingĩra hau thĩiniĩ reke mũndũ akorwo hau nĩwe Musa githĩ tiguo ĩ. Akiuga ndĩrĩatũre njoke ngũikie hau mwanya-inĩ njoke wĩ hau mwanya-inĩ rĩ niĩ na niĩ ta Ngai nĩ ngũka ngĩaragia ciugo. Nĩtũranyitana wĩ mwanya-inĩ wĩ mwatũka-inĩ nĩ ngũka ngĩaragia ciugo na ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa nĩgetha ũmenye ũcio ũkĩte nĩ Ngai. Nĩtũranyitana na nĩndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ mwanya-inĩ handũ na admin anjũria thimu nĩ ĩrĩkũ ndĩramwĩrire Ngai nĩegũkũruta mwatũka-inĩ. Kĩrĩa gĩatũmire Musa ekwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩacayagĩra Musa mũno ndakae kũmuona ũthiũ tondũ amuona ndangĩatũrire. Rĩu makĩiguithania we ngwĩkĩra hau njoke njũke ngĩaragia na thiĩ ngĩaragia harĩa ndĩrĩkirĩra no guoko gwakwa ngweheria ũnyone mũgongo. Thikĩrĩria ngũhe ũhoro wa Ngai ndĩnaguo andũ a Ngai. Ũhoro wa Ngai ndĩnaguo reke ngwĩre ũhoro wa Ngai ndĩnaguo we rehe ũhoro. Ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ e mwatũka-inĩ ta ũyũ rĩ na nĩ waigua nĩ wa ihiga rĩ ndũngĩhota kwĩhũgũra ũũ kana ũũ. Na ingĩ aitũ nĩ twĩkoraga twĩ handũ mwanya-inĩ ũtangĩhota kwĩhũgũra ũũ kana ũũ. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia no Ngai ũngĩgũteithia. Niĩ reke ngwĩre kũringana na meciria makwa nĩ njũĩ arĩa monire Musa ahatĩrĩtwo mwanya-inĩ mathire makiugaga nĩ atigĩtwo nĩ Ngai no ũira wa ma arĩ mwanya-inĩ na kĩrĩko. Thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũritũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo mena mwĩna kĩrĩko na Ngai atĩ nĩ agakũruta ho atĩ mũrathĩnĩka nake hau mũranyarirĩka nake hau tondũ oigire hau ũrĩ na haha ndĩ nĩ hakuhanĩrĩirie mũno. Hallelujah. Glory. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanitha nĩ mũranjigua? Kanitha nĩ mũranjigua? Priesthood nĩ mũranjigua? Rĩu Musa mwanya-inĩ andũ no kwaria mararia na gũkũ. Ngai nĩ amũtigire nĩkĩo mũtumia arorire nĩkĩo ciana ciake ringatirwo cukuru nĩkĩo ahingĩirwo nyũmba no Musa nĩ aramenya ndĩ mwatũka-inĩ na kĩrĩko kĩa Ngai. Oh yes. Mathĩna-inĩ ma andũ a Ngai mothe onake nĩ athĩnĩkaga nao nĩ ũndũ wa kũmenda kamakua kamaiguĩra tha kamahonokia. Ndũre mũndũ ũcio ngĩmwĩre Ngai arakwenda nginya wĩ mwanya-inĩ. Ngai enawe nginya wĩ thĩna-inĩ. O mũndũ nĩwe ũĩ mwanya-inĩ ũrĩa arĩ no hoe mũno mwanya-inĩ ũcio hakorwo hena kĩrĩko kĩa Ngai atĩ Ngai no egũkũruta.
ngwira kaundu Jehova akimenya ndatura ihigari endia muigo o no uguo kiria tangiona ni mwena na mwena no ta mundu no ariganirwo etire ki uga uthio etire uthio guo atige tu ni amuona Jehova akimwira kaundu kangi itano ima kuria ndirauma ndiramba gutuma guoko ni twathoma itano ima na kuria ndirauma ndiramba gutuma guoko gwakwa ngoigirire nigetha ndugecirie uria ungiukiria mutwe unyone na guoko kuguo guikara guthiikite nginya riria ndirihetoka mutore nani wega muno nani ndu ndi Ngai ri uri menya atia waigua guoko na waigua mugambo waigua guoko iguru riaku umenyane nie na waigua mugambo wa mundu roka akiugaga nie ne nie Jehova uri menyane nie tondu Ngai ni oy wi mwanya-ini haha niho aragi mokagira niho njuhiga ciukagira igakwira ngiko no uri no ume haha niho ciukagira igagutara ungia sorry ni ndikwenda kwaria maundu mau bishop ni hota kumaria wega ungia githuri kiho uguo haha no ume Ngai akimenya mundu ndakahingicwo ri reke nyambe ndimwira uria nguka nigetha ndakahingicanie ngukuigirira guoko njoke nyambiririe kwaria na nguka ngiugaga nie na nie Jehova ndenda kuga haha umuthi ndenda kuratha kanitha-ini uyu ate Ngai ni akuhetoka akiaragia uhoro waku we akiaragia ndeto ciaku we akiaragia uhoro wa muturire waku kugacira uhoro waku wa kugacira Ngai arawaria umuthi wewe mwanya-ini thikiriria uhoro waku wa kugacira Ngai ni akwirira ni njui ni hori no ni nguka ngiaragia na ni ukumenya ni nie ndiraria haya Ngai ri agicomoka na kuria acomokire akiigirira guoko hau agioka akiugaga nie ne nie Jehova akiaria maundu maingi nake Musa haha ri akigua ni makuu ni guoko no mugambo haria ndawiguira ri ta twiku reke tuge ni tathika ithe tiguo akigua no mugambo kuria urauma ni tathika na anjirire haha ndi mundu ni ahandukania anjirire tukuhaniriirie na ndaigua mugambo toima na kuu thika no guoko ni ndirakuigua agicoka akigua tondu maundu macio waigua Jehova arire hu ni maingi muno akiuka akiuga ni Jehova nie ni njiguanagira tha nie ni ndatumire hindi ria mwatukanirwo ni njira ngioka ngimuthondekera njira githe ti nie Jehova uyu uratatia ni undu wa thiri katani ni ndatumire ukomberwo thiri ucio ni ndakuhire gwitikirika ukomberwo thiri ti nie Jehova ni uratatia ni undu wa ciana ciaku katani ithe ndwahoeta ciana icio ngikuhe kawariganirwo ni hau mundu witu Jehova roka akiaragia nie ni nie Jehova ucio uratetia ni undu wa kuhurwo ni muthuri ti ni ndaringire kiamo kio na muthuri ucio ndwambe uririkane hau Musa ari haha ri akaigua na kwari ni ndetirie undu muritu he Ngai ona kabaita akiawetirie Bwana Yesu asifiwe Ngai ni aguka akiaragia maundu maku mega Ngai ni aguka akiaragia maundu maku mega we Ngai ni aguka akiaragia maundu maku mega thiini wa ritwa ria Jesu amen Jehova aguka akiaragia na Musa haha akigua na ni akinya no araria Jehova akihetoka agithia kiaragia ario te kou mundu uyu ni auragia ciuria kuringana na uria ndiraigua mugambo kuringana na uria ndiraigua mugambo we Nairobi riu na nie ndiruiru eka mundu aigana atia Jehova agithia akiaragia guoko kurio haha no mugambo uyu araigua ta we Marawi mugambo no urathie na kou nie Jehova no guoko kurio haha ndenda kwira mundu haha uga ndenda kwira mundu haha ona mugambo wathie uga guoko kwa Jehova kurio iguru riaku amen ndaiga atiriri ona mugambo wathie
ona mugambo wathie guoko kwa Jehova kuri iguru riaku na ndangĩtĩkĩra gũgũtiga hau mwanya-inĩ ũcio. Ndenda kuga thĩna-inĩ ũcio waku hena guoko kwa Jehova hau. Maũndũ macio ũragerera ũmũthĩ tondũ rĩngĩ ndũnamagerera ira, ũmũthĩ nĩguo ũragerera. Guoko kwa Jehova kũrĩ o hau. Wahota kuigua tatara kuigua rĩmwe mũgambo nĩ ũthiaga nĩguo wakati mwingine sauti huwa inaenda kabisa. No kaigua mundu uria muranĩria nake gũkũigua nĩ thĩna. No guoko gwake, no guoko gwake, no guoko gwake, no guoko gwake kũrĩa igũrũ rĩaku. Ona mũgambo wathiĩ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩaku. Ona mũgambo wathiĩ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩaku. Ona thĩna ũcio waku guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩaku. Thĩna ũcio ũragerera guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩaku. Amen. Alright, Garuya Junior hore. Rĩu ndũgũkĩina wĩika. Rĩu ndũgũkĩina wĩika tũgũkĩina nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hena ũndũ andũ mataramenya makuona ũkĩgiĩka. Hena ũndũ andũ mataramenya makuona ũgĩtahwo. Hena ũndũ andũ mataramenya makuona ciana ciaku ikĩingatwo cukuru kana ikĩhingĩrwo nyũmba. Atĩ thĩinĩ wa maũndũ mau mothe hena guoko kwĩ igũrũ rĩaku. Ona matirabatara kũmenya. We ũrabatara mũthenya ũmwe wa mĩthenya wĩcirie ũhoro wa Ngai, maũndũ marĩa anagwĩkĩra. Wĩcirie ũhoro wa ũnene wake. Akũruta haha nĩ makagoca Ngai waku hamwe nawe. Kengũrĩkĩria na kuga ũũ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ ũrĩa twathoma. Mũgambo wathiĩ biũ rĩ. Kĩrĩko kĩa Ngai na Musa kĩarĩ hĩndĩ ĩrĩa akarĩkia kũhetũka eherie guoko gwake. Nĩ tũranyitana. Eherie guoko gwake nĩgetha Musa okĩre amuone mũgongo. Ũguo nĩguo marĩkanĩire. Niĩ ndarĩkia kũhetũka nĩguo ndĩreherie guoko ũnyone na thutha. Nake Musa ta mũndũ mũgĩ akĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũnjarĩirie kuma arĩ o Thĩka na guoko kwĩ haha, anjarĩria arĩ Nairobi na guoko ndĩrĩ ona kuo haha, anjarĩrie Malawi na guoko ndĩrĩ ona kuo haha. Kaĩ hihi mũndũ ũyũ aigana atĩa? O hau akĩambia kũmenya niĩ mũndũ ũrĩa njaragia nake nĩ Ngai mũnene. Kanitha nĩ mũranyita? Akiuga niĩ mũndũ ũrĩa njaragia nake, mũndũ ũrĩa ũnjĩkagĩra maũndũ, ũyũ nĩ Ngai mũnene. Onokorwo tuma na kĩrĩko nake atĩ nĩ ndĩrĩmuona mũgongo, apana, niĩ ndigwĩtĩkĩra. Twathoma atĩrĩrĩ, ndokĩririe mũtwe, ageririe kũũturumithia thĩ, akĩinamĩrĩra, akĩhoya Ngai na akĩmũgoca. Nĩwe nĩkĩ gĩatũmire eke ũguo? Ona marĩkanirie muona mũgongo akĩrega. Ainamĩrĩire na ihenya kũmũgoca na kũmũhoya guoko gũtikeherio. Reke ngwĩre guoko kwa Ngai gũthiaga nĩkĩ gũkehera igũrũ rĩaku. Reke ngwĩre gũthiaga nĩkĩ? Tondũ wekĩrwo kaũndũ kanini ũkaiganĩra. Ndũgĩaga na ihinda rĩa kũhoya na rĩa kũgoca Ngai. Ndũkĩrore mũndũ ũmũrie nĩ ndũkĩrore mũndũ ũmũrie we nĩ ũgocaga Ngai na ũkahoya Ngai. Nũĩ ngwĩre Hosea wĩ hau mwanya-inĩ. Ngwĩre wĩ hau mwanya-inĩ. Nũĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai kĩakwehereirie guoko. Tondũ andũ a ngatho magĩũka gũcokia rĩ. Andũ a ngatho magĩũka gũcokia ngatho rĩ. We ũtigagwo gĩtĩ-inĩ. Nake akeheria guoko tondũ nĩ waiganĩria na marĩa gwĩkĩire tene. Kaba mũngĩranyithania atĩa ndĩroiga. Gĩũkĩria ũyũ tondũ ahota kũrota ndĩmũhikĩtie. Kĩra. Nĩ kanitha-inĩ. Aca kanitha kũhota iroto cia mũthemba ta ũcio.
Sorry, poleni. Asante. Ndenda muthenya wa umuthi twambe turiganirwo ni mathina maitu tondu Ngai eho mathina-ini macio. Twambe turiganirwo ni moritu maitu tondu Ngai eho moritu-ini macio. Tugoce Ngai na tuhoe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hosea werute hau tondu ru Musa kwathi uguo niwe werutire. No rugame hau ngwire. Na hau kenda hoigaga atiriri Musa arikia kuma mwatuka-ini ucio ri ageikuruka kuri andu ao tondu atigite andu na guku thi. Ageikuruka ri matiahotaga kumurora tondu kiria Ngai amwirite ni nguhitukiria riri wakwa mbere yaku ri waihurire uthui-ini wa Musa. Ni turanyitana. Oguo reke ngwire andu a Ngai wetikira kugocaga Ngai uriganirwo ni maundu maku na mathina maku umenyete ati mwenake maundu-ini maku mothe riri uria Ngai egukunengereria andu aya matire kumenya, andu aya matire gutaukwo wega. Nginya gugikinya handu akiaria na andu aya nigetha mamumenye ambinde gwa gwikira gitambaya nigetha mamenye riu uyu ni Musa. Hena kindu mbere yake gitambaya no maraiga uyu ni Musa heria hena gitambaya tondu riri uria ahumbitwo wari hakuhio nini andu. Ngai ni egukuhumba riri ukanine thu ciaku. Andu abata utindu ati ukihoya ati Ngai ndwirira kuri aya. Riri uria Ngai egukuhumba naguo ri ni wiganite makuo no guo magathira thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama na maguru maku. Guoko kwa Jehova kuri iguru riaku. Rugama na maguru maku. Tiga kuhura kindu. Botika kuhura kindu. Mwathani arogocwo. Riu ngwenda we mwene tondu we nowe wiyui nowe ungimenya maundu maria magutengeretie maige kando. We niwe wi mwanya-ini uria wi thiini waguo uige kando tondu kuu twatigira Ngai. Ndenda woe kanua utumure kanua gaku tuna iguru uhoe Ngai ta Musa umwira ni ndingeigania gukuona ndingeigania ni ndetikia we wi munene ndingeigania gukuona Mwathani ndingeigania gukuona ndakuinamirira nguhoe nigetha guoko kuu unjigiriire ndukanajehererie tondu kuu hindi ria gukehera mundu witu ni wathira. Ariria Mwathani waku riu ariria Mwathani umwire guoko gwaku ndukanaje ni ndaiganira na uria hana na uria utari ni ndaiganira na maundu maria we wikaga ni ndaiganira na ciko iria wikaga ona ndikenda gukuona uthiu ndikenda ona ri ona ndigagwita riki ona ndikageria gukwira ati ukanguone ni njiganirite na uguo ni kihoya ni guoko kuu gwaku unjigiriire gutikanehere iguru riakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndukaneherie guoko gwaku iguru ritu moritu-ini maria tugeregira ni twetikie tugeraga twi hamwe nawe mwanya-ini iria tutonyaga thiini waguo. Thengiu tondu tukorwo twina kirikaniro nawe ritwa riaku Jehova Ngai wa iguru rirogocwo. Ni twetikitie wi munene na titherũ we wi munene. Hetukiria riri waku mbere itu, hetukiria wega waku mbere itu, hetukiria utugi waku mbere itu. Mutumia uyu inuke na kiria arenda, muthuri uyu inuke na kiria abataire, mwanake uyu na muiritu uyu athie na kiria abataire.
wahetokeria riri wake, wahetokeria nene wake iguru riake muthamaki munene thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova mekuru yarika na irema cianenea ndeithia Ngai wakwa ikanorereho njeru iria inya tweka mudogoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Asante. Kiria giatumire Musa ainamiririe uthi agoce Ngai ni gutambura atambũrire unene wake na akiuga ti itherũ Ngai we wi munene, ona ndiganĩte gũkuona mũgongo, ona ndiganĩte nguone na thutha, nĩ ndetĩkanĩria nawe atĩ we wi munene. Tumũra kanua gaku ũgathĩrĩria unene wa Ngai. No ngĩriganĩrwo nĩ atĩa cũthia kaũndũ kamwe na gwĩkaga bata, cũthĩrĩria hau agũkinyĩtie, cũthĩrĩria maũndũ marĩa aneka wĩroreire, we ũmwĩre tu Jehova Ngai we wi munene. Nĩma ndikuonaga, nĩma no we munene tondũ nĩ ũnjaragĩria. Jehova wi munene. Sura tu unene wa Ngai. Okorwo he kĩndũ gĩkenagia Ngai nĩ kũmũgoca tu. Goca Ngai na ciugo, goca Ngai waku na ciugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre tu nĩ mũnene. Ona okorwo ndarĩ akũhonia nĩ wonire akĩhonia mũndũ, ona okorwo ndarĩ akũhe ngari nĩ wonire akĩhe mũndũ ngari, ona okorwo ndarĩ akũhe nyũmba nĩ atũmage ĩyo ũrĩ ũhote kũrĩha, ona okorwo ndarĩ agwĩkĩra maũndũ macio manene nĩ wonete agĩkĩra angĩ. Mũgoce tu na ciugo, mũgoce tu na ciugo. Haleluya. Ngai aigua handũ aragocwo nĩ gũka okaga. Ngai aigua handũ aragocwo nĩ gũka okaga. Ngai wĩ mũnene mũno. Jehova wĩ mũnene mũno. Ithuĩ tũtingĩkĩhota gũgũtarĩria Ngai, no ũrĩa tũĩ nĩ atĩ we wĩ mũnene mũno Ngai. Maũndũ maingĩ ithuĩ twanona ũgĩtwĩkĩra na tũkona ũgĩkĩra angĩ. We wĩ mũnene. Ũnene waku nĩguo ũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ. Ũnene waku nĩ ũnyitĩrĩire thirikari ĩno. Jehova wĩ mũnene. Ngai witũ wĩ mũnene. Jehova wĩ mũnene. We ũhetũkagĩria ũnene waku mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku gĩkona ũnene waku. Jehova wĩ mũnene. We watũmire tũgĩe na Bishop Dr. JJ. Jehova wĩ mũnene. We watũmire tũgĩe na kĩgongona ta gĩkĩ tũtangĩconoka. Jehova wĩ mũnene. We watũheire praise team atĩ kanitha ũyũ tũtingĩconoka. Jehova wĩ mũnene. We ũrũaga mbara citũ online hĩndĩ ĩrĩa tũrahũrwo ũgatũrũĩrĩra. Jehova wĩ mũnene. We ũkũhonia Sara gĩtanda-inĩ. Jehova wĩ mũnene. Ngai witũ wĩ mũnene mũno. Na kĩrĩa kĩgiragia ũhotwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Jesu.
ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moro imbara wako gegania Jehova tũtitungataga Ngai mũnene tũtitungataga Ngai mũnene tũtitungataga Ngai mũnene Jehova we mũnene Moro imbara wako gegania Jehova Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Moro imbara wako gegania Jehova Jehova ndakwambararia Jehova Jehova ndakwambararia Kehoti Jehova ndakwambararia Moro ibara wako gegania. Asante Jehova Ngai witũ wĩ Ngai mũnene Ngai witũ wĩ Ngai mũnene mũno na ithuĩ twamenya ũguo guoya thĩinĩ witũ ũkehera kũinaina na kũmaka cikehera thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ Ngai mũnene no arĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa muoyo gatagatĩ-inĩ gaitũ ndiũĩ mĩanya ĩrĩa andũ aya matonyete no nĩ thengiũ tondũ wa macua wega ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa mwanya ũcio guoko gwaku kwĩnao guoko gwaku kwĩnao guoko gwaku kwĩna ithuĩ mwatũka-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũtikaima hau na thoni Jehova twamenya ũrĩa wĩ mũnene tũtikaima mwanya-inĩ ũcio tũconokete kuona atĩ Musa oimire mwanya-inĩ ena riri mũnene Yes Jesus mwanya-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũkaima na riri Yes Lord tũkaima na ũtonga Amen tũkaima na maũndũ manene Amen tũkaima na kĩrĩa twendaga na twĩriragĩria tondũ ũnene waku nĩ wĩtĩkĩrĩtie tũgĩe na maũndũ macio Yes Lord rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Amen Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Yes Jesus Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Nĩguo Ngai Mũrungu mwene hinya wothe guoko gwaku nĩ tũramenya kwĩna Sara kũrĩa thibitarĩ Yes Jesus na rĩu guoko gwaku hena wĩra gũkwambĩrĩria kũruta Yes Lord hena riri gũkwambia kũhumba Sara Nĩguo Ngai na rĩu Sara nĩ agoka kũraha ũhotani waku Oh yes na ithuĩ ta kanitha nĩ tũgakũgoca mũno Yes Jesus na ithuĩ ta kanitha nĩ tũgakwambararia mũno na ona rĩu nĩ twakwambararia na ona rĩu nĩ twakwambararia we Jehova Ngai wa arĩa me muoyo korwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe teithia tũnua twitũ kũrahaga ũnene waku handũ ha kũnegenaga handũ ha kugaga nĩ watũtigire handũ ha kugaga nĩ ũtũtiganĩirie teithia tũnua twitũ o kũrahaga ũnene waku nawe ũgoka ũgeka manene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twaima haha twĩ wĩ Ngai mũnene gũkĩra ũrĩa twĩciragia na ũrĩa tũreciragia na rĩu no gũkũgoca tũrĩkũgocaga tũgĩkwambararagia mwathani witũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ twakũhoya na twagũcokeria ngatho hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Thank you Jesus. Thank you Lord. Goca Ngai na indo ciaku tondũ nĩguo mũtugo wa kanitha ũyũ. Goca Ngai na indo ciaku twarĩkia ũguo nĩ ndĩrarora thaa ndahũthĩra ndagĩka nini mũno nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ithano nĩ tũgũkorwo ndagĩka ithano tu cia kũgoca Ngai. Ngaria Junior nĩ gũthiĩ athire haha tũkũgĩa na ndagĩka ithano ona atarĩ ho heho
Tukega ndagika 5 cia kugoca Ngai tucoke tuheo kirathimo tuinuke. No horo cio uko wi mwega rehe indo cianyu kigongona-ini. We munene Jehova, we munene nowe wiki wagereire wetigirwo na kwenyeherio nĩtũnyiha mbere yaku twambararia rĩtwa rĩaku. We munene na gũtikagĩa we munene Jehova, we munene nowe wiki wagereire wetigirwo na kwenyeherio nĩtũnyiha mbere yaku twambararia rĩtwa rĩaku. We munene na gũtikagĩa ũngĩ tawe. Ona waruta na thimu gakinya kigongona-ini nĩtũrutirwo ũhoro mwega. Ona waruta na thimu gakinya kigongona-ini to nĩtũrutirwo ũhoro ũcio wega mũthĩ nĩ bishop. Ũguo o ũrĩa weka kũu nĩ kũgoca ũragoca Ngai na nginya indo ciaku, na nĩ maandĩko moigaga Jehova ngũkũgoca niĩ mwene na ngũgoca na indo ciakwa kuona ti itherũ wĩ Ngai mũnene. Mũndũ angĩruta indo ciake acoke ume na akorwo nĩ kũinũka arainũka, ndikũmũtuĩra mehia no na tarĩ wĩhia to tũtirĩkĩtie, nĩ tũrorete kũrĩkia na nĩ ngugĩte tũkũrĩkia na kĩgoco kĩa ndagĩka 5 tũgoce Ngai o ũguo Musa ekire atĩ no kũina mainamire akĩhoya Ngai na akĩmũgoca. Karibu sana Garia Junior, tũkũina ndagĩka 5 peke yake nigetha askofu oke atuhe kirathimo. Urerai mutungatĩri mũbĩa rũhĩ rwega. Ongerera rũhĩ rũngĩ rwega. Mũthikabu wakwa nĩguona arĩ kĩhoto kĩa mũbĩa kũhingũrĩrwo kanitha. Inyuĩ nĩ mũrona ũguo, ũkĩona mũndũ tarahũra rũhĩ nĩ gwĩtĩkia taretĩkia. Wanja rĩu harĩa hangenia nĩ haha ũkugaga ndĩna Ngai. Ũndũ ũcio no wangenia mũno. Ongera mũbĩa rũhĩ rũngĩ rwega. Mũndũ ũnyamũrwo, ithe tiguo nyamũrwo rĩu nyaitĩrĩrio rũhĩ rwa maguta, aitĩrĩrio rũhĩ rwa maguta nayo rũgame. Ona warũgama ũhũrĩre mũbĩa rũhĩ rũngĩ rwega rwega biũ rwega biũ rwega biũ rwega biũ. Ũcoke ũgeithie mũndũ mwĩre hau nĩho hega. Tukĩmũgeithia mwĩre hau nĩho hega. Mwĩre rĩngĩ hau nĩ hega. Tũrageithia mũndũ, geithia mũndũ no mwĩre hau nĩ hega. Ndũgeithia andũ atatũ ũkĩmeraga nĩ hega nĩ hega nĩ hega nĩ hega nĩ hega. That's a wonderful. Ongerera mũbĩa rũhĩ rũngĩ rwega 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 rwega. Kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ haha ihiga-inĩ ũhinyĩtwo mwena na mwena ũyũ mbere kwĩna Ngai. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrahinywo mwena na mwena ũyũ guoko igũrũ, noko ũrahinywo nĩ mbia, noko ũrahinywo nĩ economy, noko ũrahinywo nĩ mũtumia. Oya guoko wega. Noko ũrahinywo nĩ kĩhiko mwena ũyũ na mwena ũyũ. Oya moko maku wĩtĩkie uga mbere kwĩna kĩ? Mbere kwĩna guoko kwa Ngai. Ithuĩ tiguo? Wapi makofi, shangwe na vigeregere. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgama. Yehuona makũmbĩ ikarũga, yecathĩkĩra guoko kwa Ngai. Ũra moko maku ũguo, ongera rũhĩ rwaku. Wapi makofi, ndũkĩrũge. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na marika,
eka yake na Joshua oiga hore adeloe na tia na chanyi ke kamulia ya komire moreane mote aneke lirikano ya korire komboide toine kwa Jehova kweraine maondo mane maroga uona makobe karoga ebekera kwa gai wapidu luka moto wa mohinya ka moto mohinya ka moto wa mohinya ne higa okatoina ona we mohinya doge edina siana sianyi ke kamolia keraga tombira emorea emoasia de kelikano ekare amatoriro koine edigwa kwa Jehova kweraine maondo mane maroma ehuana makobe karogama achadeke luka dokiroge edeina era kai wako edeina era kai wako edeina era kai wako gai matuko makwa ekoroge kai wako ekoroge kai wako luka ekoroge kai wako gai vitu matuko makwa hallelujah Gai wako ni monene gai wako ni monene gai wako ni monene ate hallelujah luka wana yudhi mko wapi? Dokiroge luka emare tone mai ke mouralio anole akuneine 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 luka Etwanelera Luka
Andora dito na oleli Ekolo jezi oira Ene mete aida Enie Ora maravi bebo Emana liu alegirada Enie taito Luka, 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 Luka. Doraina. Luka. Luka, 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 Luka. Yo quiero que. Te toca inaga Osana. Te toca inaga Osana. Goja. Hoja, horera. Hau hago thiururuka. Era ucio githiururuka. Mwira guruka hanini thiururuka. Mwira ni githiururuka biu. Niwe haririe guthiururuka. Ugae, niwe haririe guthiururuka. Guthiururuka kia biu. Toine Hosana kia biu. Mudorogwa ni kia biu guoko iguru. Nitoka inaga Hosana. Hallelujah. Nitoka inaga Hosana. Toina, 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 nitoka inaga Hosana. Oh yeah, nitoka inaga Hosana. Nitoka inaga Hosana. Aduri motoria. Nitoka inaga Hosana. Adunia motoria. Nitoka inaga Hosana. Luka, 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 Luka. Ugaibu. Ena yudi motoria ne tokaina. Adumi atotoria. Etoina toina. Eni ne tokaina, ne tokaina matuine. Ne tokaina, ne tokaina matuine. Eni ne tokaina, ne tokaina matuine. Ne tokaina, ne tokaina matuine. Eni ne tokaina, tokaina matuine. Tokaina Luka, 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 Luka. Eni tokaina, tokaina matuine. Tokaina matuine. Eni torogalo, torogalo. Oyi torogalo, torogalo. Eni torogalo, matuine. Torogalo, torogalo. Eni torogafio, torogafio. Oyi torogafio, torogafio. Eni torogafio, torogafio matuine. Torogafio, torogafio matuine. Eni togatwarana, togatwarana. Togatwarana, togatwarana matuine. Eni togatwarana, togatwarana matuine. Togatwarana, togatwarana matuine. Kocha! Kocha wewe. Okay, wewe. Ukiona mundu ikarete giti-ini na turaina ni tugatwarana mundu cia na gathina ga kwao. Ukiona mundu giti-ini uguo ikarite uguo nyita mundu guoko murute giti-ini mutware kuria thutha guku mbere hiuka mwena mutware iguru mutware thi itukainaga matuine itukainaga matuine tukarugaga matuine tukarugaga matuine tukarugaga matuine tukarugaga matuine tugatwarana matuine tugatwarana matuine tugatwarana matuine tugatwarana matuine
Yediye toina mogini ma toina mogini ma. Yediye toina mogini ma Yediye toina mogini Yediye toina mogini ma Yediye toina mogini Yediye toina mogini Luka tuonaga na desioga negali ede jago na iguru ede ne yare ede dandire Jerusalemu kikoro kata moiki agemeyo moduribe arena kakikogana ekokando ide adero mogana amo adamo ane amo ai varigone ila edinya adamo ate kai ko kamaido igutura ira ruko makinya mao alero ebaine matiamo ganya amara boate nego kena akohaza idare de amore nego kena akohaza idare de amore luka Kwa jakaleria tawa imetozuna nedoma yedibera jerulu yana maiga kura bosia kwa itebea yediende dako kekinya ko kora magomete kora ile kwa jaga okinyokia okaola jerekeire mapide nanejoe degakinya
Ndiye gaidia mundu Omrani omodete Wemoko na iguru Luka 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 Birishiba Birishiba luka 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 Oka Ene dia naire Edima kema emamwa Mboere kainde Simba, Billy, Simba, Billy, Simba, Billy, Simba, Billy, Simba, Billy, Simba. Goja. Aha. Hey. Dere doroga ke odufane Billy. Simba. Ona kafogo de modo gona bishop darona Billy. Simba. Aroga ke oto ko wo Billy. Simba. No wega gwikaga wana Billy. Simba. Ekaga wana le mwe Billy. Simba. Akore thutha ke oto Billy. Simba. Ete ana ire, ete makema emamo. Eboere gaida. Eboere wale wajuda. Boligita ine, boligita le awa Daudi. Ande haleroko. Ete makema emamo. Ate Billy. Simba. Billy na Ige makare ore boyo onyede. Eni Billy. Simba. Billy na Ige makare ore boyo onyede. Adiye igoro damu daila. Moe kaya mama yime. Yote mana tako etiyo. Eni aiye hoya na joko heyo. Mae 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 mae. Jesu negira mae bata. Mae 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 mae. Jesu ana mae mae. Luka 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 luka. Luka. Gaivito. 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 Luka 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 luka. Ve yoria, ve yoria, ve yoria, ve yoria. Eko eredu moja wale moge. Oge wake omete kulekai. Nyarigiro de maodo matatu. Akiwana ni mana. Maria tamenyete. Mogedele wadeli eraine. Mogedele wadeli eraine. Narikabu edere maine nagwa kana kiuga ndo ejera sendo edita dikeria moigu ene dajitire vivo ekera togero ka togeniwa edajitire negoya nageria na koinaina kerigwe oserate na dole tatemweya. Yeteroria na igoro kira gaitalola onani edeboya kama emodiku nike modelu uyekete kato tolajo bayamboya luka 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 yo quiero Madeka moigaga kiugo kimwe ya Ngai no gitume mundu ature muoyo kiugo giaku
kemwe agitume maundu maitu mothe macenjie magire nige twaririe kiugo kimwe Ngai Atege twaririe kiugo kimwe Ngai niguo maundu maitu macenjie magire nige twaririe kiugo kimwe Ngai niguo maundu maitu macenjie magire ige twaririe kiugo kimwe Ngai niguo maundu maitu macenjie magire oya moko maku na igoro haleluya oya moko maku ira Ngai jariria kiugo kimwe oya moko maku rugamite hau uri rugama hau uri ra Ngai jariria kiugo kiugo giaku kimwe kiugo giaku kimwe rugama na magoro maku ira Ngai kiugo era Ngai waku kiugo giaku kimwe oya moko maku ira Ngai kiugo kimwe rugama na magoro maku ira Ngai kiugo kimwe nitwaguthathaiya nitwagutia we wiki niwe Ngai ya Ngai kiugo kimwe kumenya tukumenyete hinya waku Ngai nitutaukitwo niguo rugama na magoro maku wewe makiria yore tukwira ira Ngai kiugo kimwe yaku kimwe wewe Ngai witu watakono kurie Ngai kere kiugo oya moko maku kiugo giaku kimwe kiugo giaku kiugo giaku kiugo giaku kimwe oya moko maku na igoro wawe Ngai monana Jehovah we Ngai monene aweko makunde manene Jehovah we Ngai monene we Ngai monene Jehovah we Ngai monene aweko makunde manene Jehovah we Ngai monene we Ngai monene oh Jehovah we Ngai monene aweko makunde manene Jehovah we Ngai monene we Ngai monene Jehovah we Ngai monene aweko makunde manene Jehovah we Ngai monene we Ngai monene Jehovah we Ngai monene aweko makunde manene ino Jehovah moko maku na igoro wawe Ngai monene tohana modo wale tohana modo wale tohana modo wale Jehovah nitwaguthathaiya nitwaguthathaiya Jehovah nitwaguthathaiya mawiko maku ni manene Jehovah nitwaguthathaiya nitwaguthathaiya Jehovah nitwaguthathaiya mawiko maku ni manene We give honor, we worship you Lord, we thank you. Nataka uinue mikono yako juu umpe Bwana ibada ya makofi na asante. Ukimwambia tu asante, thank you Lord, Lord. Umpe hiyo ibada usichoke.
mpe ibada hiyo, mpe ibada ya kusema thank you Lord, thank you. How awesome you are, how powerful, how awesome you are. You are our God. Wewe Jehova, wewe kijana kiradimo, netwakugosha, we worship you, we are humble before you. We say thank you. Tukugatha mwathani ni gutuhe muthenya wa magegania na gwitikiria miri itu ikugoshe na gutwariria na kanua ka ndungata yaku ati nduri hanene na ithui o haha turi uri o hakuhi na kuogo gwaku ni guguikara iguru ritu na ni turi ona riri na wega waku ohoro-ini ucio wothe watwarire tuga amen na rigongona ria gukugosha uria mukire getha rathime andu aya aku othe hamwe aria arwaru mahonie aria mari na kihahorohi ngoro ciao na kio kiugo giaku kihingia uta uria kiario ni undu aku Ngai ithe na murio na roho mutheru. Amen. You may be seated for a moment kidogo tu. Be seated. Thank you praise team, you are wonderful people. Thank you kanisa, thank you. Are you blessed today? Kila siku Mungu anakuja na njia nyingine na kila siku, every day is dedicated kwa jambo hilo. We want us again to appreciate our pastor Mufea Paul. Githe ndurona Ngai ari ona andu ake. Shirwa GP ugete nyongo ya Ngai dia kakake. Today it was a prophecy for you. Ngai no egukuonia riri wake na wega wake koe mwene akwirire ni wewe. I'm blessed to hear ati Ngai ahitukira hau akiyanagirira gucira rina rori ya road show ahitene ni Ngai na ni ginyageria waganu wa maithe ciana nginyaro cio rokana. You can imagine. I wish to experience such a moment. I am happy. Unene wa Ngai uroka kuri inywe toguo twaririo. Hede mwe nidamuhete karogono hede mwe ndaigirite katagate konene ruo rora ndacamanirie na ruo onene ororete na ikuru na ni ngeigeria musafara-ini ndire ndaguoya hatoguo tondu muthamaki e Nairobi ngari nginya Blue Post iko indogamu onene wambaga kuiguo mbere na no nginya mufil munene ne aroka ngaru ya ne muira wakwa hedra mundu uyu uratonya kirima agatema miti uri ekwenda agatema uri esiria riri okite guku atanajia gutema miti kirima riri okite haha atana kinya ambire kundumira ngui iyo yaingirire nginya afisi gwakwa ngui iyo yahaicire gite iguru kia bishop wanyu na kinungira kibeti kia mweni na kinungira bishop muthe anungirirwo kila mahali ndie niki ngui iyo yacirage na muthuri uyu are ngui ya muthuri uriku na ni aramenya guku ni kanitha nyumba ihoero akamba gutumira ngui yari dalili ya gutuni na kirima ni kurunda ngaroya okira akihura ngui iyo bicha akingora akinjira ni wonekana ngui ni njihokeku gugukira uyu teni kuonekana bishop ngui ni njihokeku gugukira ngamoria niki igite-ini giaku ucio wothe ni kuonania hinya uria witagwo unene ati ni ngui iramba guka mathaa matano mbere Ngai aromuteithia hagie undu rithiaga mbere yanyu na muoneka gukamenya kandu ani Ngai. Hende ngidamurire kwina nguo ciagirire kurega matatu te nguo eno ti akuingira matatu ino riu no kera Ngai nona ha wanginyia ino nguo ni arega ki riu haha thondeka mibango tondu ino ndi kuingira matatu ringi na Ngai ni iguaga mutigecirie Jehova ndaiguaga na namwecirie nenywe mumaga njera-ini cia muru emwa mweta ndangeigua ndure nyumba-ini yaku ndagwitoka njigua
Tuta kifuko kiu kia mbere ringi. Mutigecirie Jehova ndaiguaga kana mwicirie ndangihota kumuteithia. Inyue mumaga njĩra-inĩ ciamwe mwamwĩta ndakĩigua. Haleluya ndeithia ndore nyũmba-inĩ yaku gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndauma mwĩrĩ ngoka he muoyo ngatũũrania nawe. Mũndũ wa gwĩciria atĩ Jehova ndaiguaga kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia nĩ mũndũ ũngĩciria ũru. Nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ, ũnene wake ũrĩ o hakuhĩ na ithuĩ, nduthi ciake, kibikibi ciake, thigari ciake, tondũ nĩwe waugire nĩngamũhumba riri na kĩ na ituada. Riri na itua mũndũ akuona kahauka Garuya, ukahoine kibuka ruweke garuya. Gutire na ngui ndukamake. Na ndiroka guku narua. Ngiuka narua. Tutiri akenu. Na yoka akametiga njaingire atari na ngui. None nyumba ya Ngai. Sile tumbwa kanisani. Nguyo yoka no tukamirwa na kiara kia muira. Utigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku igua nyingĩ ũndeithagie. Andaima thĩna Baba wĩokahe muoyo ũtũũranie nawe tene ona tene. Ora karuhio uguo, ora karuhio uguo, ora karuhio uguo. Mutigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku wĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie. Ndarĩ mathĩna Baba wĩokahe muoyo ũtũũranie nawe tene ona tene. Oguo tu Ngai atuteithie tutũre njĩra-inĩ ciake. Twamwĩtaga tũigua and we be faithful to him. We be faithful. Pastor twĩra atĩrĩrĩ, nĩ twĩraga Ngai maitũ nowe akinya make toka tuĩka silent. Let us be faithful to God and he will be faithful to us. May God bless you. Bishop Mother kuja fanya hiyo matangazo mawili hapa. Evangelist Sopi kuja hapa.
pia wewe ni wewe unafanya benediction. Amen. Tasimama tu hapa. Mwathani arogocwo mutikuga amen. Twi na kindu gitagwo twi na mundu gwitwo komanda. Komanda ni uria ni bodyguard ya muthikabu witu na kwithitie brother yake na accident na makamuthika Thursday kuria Limuru Ndeia. Muthuri ni turugamaina nake. He has been faithful to our bishop and to the church. Tukurugama nake. Pole sana. Nigutugo ni your brother. Tuna Bishop Appreciation Day 8 mweri 8 December. Na tondu hindi wengi ni twamureheire keki akinagena. Rita riri reke turehe kiria kihana gitio gia baba wa nyumba eno. Geti wega. Mweri 8 December. Tuna conference ya kuhinga mwaka. Tutana kinya kesha ni gwakorwo na thikũ igĩrĩ mbere cia kĩũngano tugakorwo kũrĩa kĩwanja tutigakorwo gũkũ ti wega ũguo. Bwana chairman nĩ athire ng'ang'a wa bathi mena timu wenge na Sir Eliud ndeto nĩ ambie gũbangwo immediately tondũ no nginya twĩkĩre input itũ ũhoro-inĩ ũcio. Ngai aromũrathima. Thank you very much. God bless you. Guchira maundu mundu tukumarora na njira nene. Tugakoroka ura mahiga primary kiwanja na tent kubwa sana. Makanitha maitu mothe magakoroka mweri 29 na 30 na 31. Tugakoroka kanitha ini na tukarogeria mwaka 10 twalikia koroka mwaka kuma 30 andu no mainuke no ma travel makauma Nyeri Meru na Ikuru, but the rest of the days we will be boarding. So by Sunday we will tell you because we will be boarders. Atumia gucia admin na mafakita na Reverend Mwangi Zakayo kuria atumia makoro magikoma na kuria men makoro magikoma na roshini by 6 service ikajia early in the morning. So it's a big thing. It's a big thing. Kwa husband is a boarding. Sasa utakuwa boarder. Tiarede tutakuwa boarders zote. Tutajua mama wanalala wapi na wandugu wanalala wapi. Maodo maria twekaga tene. It's the time for revival. We'll have speakers from every place. Kwa muthenya muno tugakorwo na session ita 6, then roshini 3 sessions, go to lunch, tunarudi baadaye saa 10:30 pia tunaenda break, tunaanza saa 1 mpaka saa 6 watu wanarara 3 hours. Dom prefects nima kwa mage gukiria uhoe ukiendaga na utekwenda. Ukiendaga nie ndira ndare ta inywe ndi muinjilisti mukana pastor yang twanahurwo mateke tukire twina gukweru bagon wawerwo amagania mutigaire no akorwo prefect tohoro nginya mateke amuka wobe na tukomete kiratathi iguru kia naironi amuka wobe akondorwa komera icio aria irigo kietagwo atakinya mukiu na icio akondorwa komera kiu nduhunjitie andu tungatete twana komera icio tondu dom prefect matrisi ya meko provide teneni ni gukira the number. So kindly akondorwa korwo time teo, it will be a time now. No kwero father after the discussion with Reverend Mwangi Zakayo and the other team na ayage, we will have to do that. Tiwega tokora twena economical growth when we don't have a spiritual growth. Understand me. Ni urugutonga mono muhuko no kiroho we muthini na ni murona bururi witu wena deficit ya uthini wa kiroho. Tukona poverty tuna mwanya wa kiroho. We need to pray. O muthenya gutire turathoma news cia andu moragirwo. Ndiraigura ruo muno kuona mutumia na ciana cia keigire matina ngetio. O muthenya twina andu maraga na angi maroneka mari akuo. Maundu mau ni very spiritual. Matingihorwo ge siasa na matingiaririo barabara-ini hau harabatara maru-ini riu. Na hiyo tunafanya maundu ma mothe marekeka. Otana mami witu araugira Tarasaya wa elimu tutajihami kupiga magoti na kuita Mungu na sisi atusikia. Atiro ndo gitogwika. Etiguo. Aramena hinya mahothera hinya wao, aramena kura maikire marahota goikia, masirio tuko matuo na nduma, meongerera miaka ya gutongoria, matuo tuko na nduma na maroka gweka uguo hatire na thina. Ithuĩ twina maru magwita Ngai, na Ngai ni egutuigua. Na ntugutonga kiroho,
aceke macira kũrĩa maciragĩra na mahĩtwo nĩ mathake na bũrũri ũrĩa mekwenda nĩ maikare mĩaka 10 sawa no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtũmaga ciana iciarwo na ũrĩa ũtũmaga gũkuo tujihami kiroho. Whatever you see happening outside there is very spiritual. It is very spiritual. Ona ikoishi nyingi is very spiritual. We need to raise our bar in prayers and intercessory. Neguo ne mugwetekera tweke uguo tuhinge mwaka na style. Koguo gutire kuinuka mwaka uyu. Urainuka kuhana u. Tawathige gwika hatia. Kuhana u. Ne thiko icio tugere 2024 ohoro. Nie tani ndirori ngithira ri uria yinyonetie ginya ngari ya Kinyiri uria 24 yinyonetie uria nyonete ruo ndende mwaka uyu wehere ni mwaka mũru mũno harĩ ni akorwo we mwega harĩ we nie hakwa ti ndona ndwara wega ena ndiretekia Ngai ni agũtũhe 2025 njega na andu makorwo marekanĩra na andu makorwo manjia kũiguana todo nitabarakana na ile yothe kila mtu nitaka diwe niki but diwe niki tadu pastor cha usura dakana niki ona warora mundu pio ona andole geti orume na guo no nukdo akuhinyerera kana kuharari mundu kana katari kurakara no ni kuhuta akini kuhuta ginya akone katemwa a hungry man ocio murigaine ti musongi ne kuhuta ne economy mundu ucio angiria tu kana mune akona girigiri itari ndu ireka tamenya ni muthaka biu mundu ucio ni muthaka biu ni kuhara ono mune wanu ono kimune wanu tu omure wa ucio na hano mune wanu ni okuona riri uria kuma naguo haha. So I pray that Ngai ni gutuheria the spiritual hunger, Ngai ni gutuheria deficit iria eho ya andu kumenana andu gukanirira na Ngai ni gutwara inira even the politics of this nation nigetha tuhote kuruta wira na tuhote kuthii na mbere etiguo. Kwa hivyo hata ulimwengu wa kisiasa tunaambia Mungu angalia hapa tuigire bururi wega ohoro ya merimu na mere itu Mungu tuangalirie hapa tuigire mere itu wega to ni mere igocaga Ngai twi hamwe na inyui nituiguana. They know pledge ikoheana kwa cia Sara. I have some money here dahe on Evangelist Sophie. I have 2,000 with me. Ndamwirete akajikiriria, so she has given me 2,000 for Sara. MCA hena 2 na hena 10. Hena 10 dahe on Bishop Muthe. And mweni darimgani Sunday. And tonde dahe on aya na nitogera 10. Leo cia kinya 22. Leo kwa mundu nguma no ndo ageko MCA ahena indo admin na icio ingĩ nĩ gũkũnengera ũrĩa ngũneaga indo. So ũhoro ũcio wa Sara no ũrathiĩ na mbere wega. Thank you Pastor Mufe and the team arĩa maravisitire Kenyatta KU Hospital kuona Sara na arĩa makoretwo magĩthiĩ kũmuona again and again. Charity and your team, thank you. We pray for peace. Mimi nawapenda. Nataka kuachilia muende nyumbani na muende kwa amani. Na Ngai amũrathime na muikare mukihoyaga. Mukarora TV mukihoyaga. Neguo Nekatha gĩgũtuĩka tene mĩaka 7 ugĩra hau TV no horie uga no 7 no horie TV yao koguo ndũkarore ũtekũhoya wona na ndanda kũhĩtũkia tene mĩaka 7 gwe maruinĩ no horie TV uga no ndamuhoreria oro haha horie na uga ndahoria utire 7 tũrenda mathiĩ 3 ti 7 nĩ 3 oneno 5 tũrarenga 2 twĩ hamwe oneno 5 tũrarenga kĩ makorwo meki tutionete kila mekite neno tu no ta muhonoki utatungataga Ngai agacoka kwira Ngai amuhe mwiri mweru Ngai no akuria uyu ungi nguni ungi unyariririte uyu ungi itondu no cio mukuru ndurathambagia na ndurawikiraga nguo urenda mweru wake koguo na 7 ndi ngioneka taona 2 imewashinda neguo na maundu mau tukumaria openere with all the courage that no hakuna miaka 7 ni miaka 2 tukizagesa sana 3. Kwa hivyo 2026 wote waende tucoke ithurano garu ya rogame orio angĩ marenda ite gũkũ marogame utire gĩte gĩtangĩrũgamwo no kĩa mũciaire tu gĩtaikaragĩrwo na icio ciothe hatirĩ kĩa mũciaire nĩ cia bũrũri. Koguo ndani nĩ mwĩharĩrie mũrũgame ite icio
mufea murogame no godho igwa no arogame koretio rogame kwanyu Kirinyaga Kalvari rogame kwanyu Embu hivyo ona hivyo turore maundu macio. So hiyo nimeongea tu kama kiongozi wenyu. I'm your father, I'm your spiritual father. I must give you direction and I must tell you where we are. Tuko kwa maombi, we are not heading to the right direction. Tupige magoti na tuite Mungu. Amani ni muhimu. Omenya gutari thayo andu aitu ndiekane muri muona bururi utari thayo rokoragwo hana. Ciana cio magathukuru cikarigwo kwao kwariha. Ciana ciaku ikarwa ni baadhi ya cukuru kana ikawoko makinya makarigwo kwao kwiha kubometwo gukagoithio thi. Mwirorera video cia Rwanda hede ya Hutu na Tutsi mwana inukaga gakora kwao ndoi ha nyina naithe ni akuo ni gucinwo na ndu hede mundu ndarateme ngogi kana kumucira ni kindu kingi no tondu matiri aruga emwe o tondu matieragia ruriro rumwe nikio mundu akuoya kahiu athece ore ngi kana ateme ore ngi. Turahoya andu aitu kuma ruguru mamenyerere bururi. Andu aitu akire mari magaruguru na mena maundu na kou mamenyerere bururi. Na ithu aria maikaraga gwitu tumamenyerere. Kenya ni itu ithuothe na gutire mundu wagirire kurio haria araikara. Koguo tunaomba amani kila kona. Na andu mangehana ta gutuhorithania ati aya naya ithu tutire hau toya andu othe ne itu. Ona kanitha ono ni muepie wakwa ni muikamba etagwo Mweni. Na mimi nafanya kazi na wote. Guko kwa Mumathai yo inaga wapi Kasero? Ako huku Masai ako wapi? Abaya ameenda. Huyo ni Mmasai. Tuko na Mluo hapa. Tuko na watu wa Embu. Tuko na watu wote. Kwa hiyo Lazarus adoitora meharia hothe mari bururi gutikage politics ciakwira aya mutiagirwo koro guku kana aya mutiagirwo koro guku kana udagirwo koro mutongoria. Tunasema tuko Kenya moja na mundu akwenda gutuhorithania tutire hamwe nake. Takanitha wa priesthood togwa turenda thayo. Thayo kila kona. Thayo Mombatha. Thayo Ramu. Thayo Kirinyaga. Thayo Naikuru. Thayo onakora gwetagwo Kitutu Masaba na Nyaribari chache. Neguo mutika mwako muga mwana thayo. Nego tale thayo mutingiumagara. No guhinga kwa farasio thana ndongiuma hanyu. Nie ne ndeo na ile tugikara buruburu tuhingireirie tondu ngiuma so market andu makoya irio igathira nduka ATM ikaruto igathira mbia mugacanjama mutikanende tucoke kou kateeni hiyo kabisa na muga openere turenda thayo inyo mwandikaga ma WhatsApp manyu nake andikeni turenda thayo ithui na kwa irikano cia rekane irio ihingwo tondu Biblia ga mundu tangiga kireko no ta kuguru kugondoku kana kugia kireko na mundu tocio na netaiga go itueku motangiga kireko hano igago itueku kana kuguru kugondoku koguo tuikare na ireko atuikare tumenyaniriire bururi ni witu na Kenya nene ne gugira na Kenya nene ne gukira ucio na Kenya nene ne gukira aciangi na Kenya nene ne kuri aria na nyote mnajua hivyo. Kwena twana tunini twa mwaka twa miaka iri tweregereire gugathoma tutuike hujia tanie tutuike president tutuike MP. We must give these children space. No ginya tumahe kore megukurira na njira no imwe thayo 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 na muikare maitho na mahoya na kurora ginya TV ni niki kirathi na mbere mutikanokire muthenya omwe mukore thirikari yugite gutire gwikira nguo mutigikira nguo renge na nikuhitukirio tuku ugaikara njaga mbere ya ciana ciaku tondu motion ino hituki ndikwenda kuthie mwena ucio muno mau mangi ni ngari ya Sunday ingĩkorwo itari muoe ingekinya Sunday itari muoe ngaro ya thekera tu na ni ura okaga twe guku nginya rucio na turugamirire kiria twaragio horo wakio na kihoto kiria kiho ni twe wega andu aria twathurire na twe kura twaikiria andu aigana na ballot paper yari na andu aigana acio angi tutiwe nia tuikare yo hau kana tucoke irebe-ini twarire giothi kingi no uria twaugire ni twaugi twe hamwe sina mna hiyo tumeelewana nionyesha kama tumeelewana mkono hivi. Thank you, asante sana. Evangelist Sophie kuja upeana benedictions. Okay, kuja Mhoho
Mohoho please, nipe mafuta hapa. Na kunyada hujia moke haha. Modo nenda kugaithio undu mweru. Ukai haha tu. Mohoho unaweza piga magoti hapo. Amen. Wekera sadaka yako kwa madhabahu. Modo na moke na maguta. Netokwaria ciugo ciĩgie mundu kuohorwo na kurathimirwo moko make. He has been complaining to me maundu maria mothe areka gutiri ndura succeed. Na tondu nduyu ti wa media, we are doing it here. Ate ithe witu ro turaga iguru ni ekuhonokia muthuri uyu mnyamaro-ini na irumi cia ndira ona cia ndiganiro na uthu waria marutithanagia wira mithaiga na orogi wa ndurire fulani kana fulani hinya uria umaga tonu ato acũcũ na agu maroho maria marumagirira mundu moimite kurara memuona maria makuite na undu wa maguta maya ni twahoya ati Ngai witu ni ukumuohora na ni ukurathima moko make. Nipe mikono yako moko manenda marathima kuma riu thio nyite indo ndakudeliva twina ndungata ici ati ni twakuruta minyamaro-ini iyo tondu turi hinya no hoti thiini wa twaria Jesu kuga mundu uyu ni ohorwo na arekwo athie riu ni twakuohora na riu uthie wenyitire indo na irume moko thiini wa twaria Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Wednesday get this man service kwa bidia thina cia hwaini etekera iguka tocamani haha na Ngai amurathime muno. Nguhoya Steve tondu maundu mangi ni undeithagia maundu macio megie uhoro wa gukua kwa brother ya commander. Jaribu tu ku coordinate vile watu wataingia kwa groups tone thiko cigana na digaru haha WhatsApp group ile ithondeketwo cia kanitha cia rede ambia wa mama toigire group ine yo muthuri oni arogamite nani gukora security yako about 15 years guarding me is a great thing. Goshira na mama hau ni oyo guo huyu na huyu bwana huyu wa Iganjo huyu amekuwa my official bodyguard for I think 20 something years. Ajiria kona ngira aruvinia tare muciare na riu ni muthuri hawa wazee wamesimama na mimi na hawajawahi niacha hata mtu akijaribu kuondoa kwangu hawaondokangi, wamekaa hapo kabisa na mimi nitakisimama na nyinyi na familia zenyu. Kwa hivyo kindly Steve angalia hapo nisaidie hapo Chiarede saidia hapo admin andoma igire group ine icio kiria we nakio tutaithiririe mundu uyu athike muru wa nyina niguo wangare maitu niguo mwathani amurathime inyuothe tocamanie Wednesday na Thursday tugithie mathiko kwao kwanyu ni ha Day ya ng'ombe no gukinya Renguti kwa mwarimu uguo no day hau uguo. Thank you very much. Kunti kono kuraihu day ni handu ginya tugithie maguru we can just walk day ya tugekora haha 6 thainya tweko yethiko thainya ikihanda munyuge twe muci ucio koguo mathiko mau ni twagirwo guthie. It is so important na toto group ine ithuothe wacha tukutane huko Dan na wengine tusaidie huyu mtu amzike ndugu yake. So may God bless you, may God protect you, live peaceful, live in Kenya. Let's love our country, let's pray for our country, let's support our country. May God bless you. Amen. Appreciate our bishop. Pigia bishop makofi mazuri unaposimama kwa miguu yako. Rogama na maguru maku na kwina nduthi irahoerwo twarikia service haria ja tukabe kuinuka nduthio nigetha mundu cio arathimo. Iga moko maku gutora mukira kirathimo. Ithe witu thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twagutia na twakwambararia miaraho yo mothe thengio ni gutindania na ithuĩ thengio Ngai witu ni ndu wa kiugo gĩaku kĩrĩa twamũkĩra atĩ nĩ gĩkũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani na rĩu andũ aku makiumagara hwaĩ-inĩ wa mothe ndamarekeria guoko-inĩ waku mũthamaki wa thamaki thiĩ na mbere kũmagitĩra na guoko waku Jehova nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩrĩa tauma gwa thutha nĩ maithori kana kĩeha nĩkĩo ndamatharĩria rĩu Jehova kĩmatongorie kuma mothe na tungigacemania ha Wednesday na Sunday ni tukagoca ritwa riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow me all days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.